I would like to call upon domestic, both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombĩrĩire, narĩo itũũra rĩa Thayo Gardens Konza rĩrĩ o haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 nĩ 1.3 million cash ũrĩhe na mĩeri 3. Installment nĩ 1.4 million ũrĩhe deposit ya ciringi ngiri magana merĩ, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Plot ici irĩ na title deeds. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kũgerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Moria ndoka kũruta igongona rĩa mwana wakwa wa mũmwe rĩa njino. Nĩ njũĩ arata akwa matiĩkena, ona andũ aitũ nĩ mekũmena, nĩ kũruta mwana wakwa muoyo ngũkenie Ngai. Mũtheru, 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 ngũkenie mũthamaki wa thamaki, gũtĩe Jehova, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Njũkire mũtheru, mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki, gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Mũthamaki. O mwaka njũkaga haha Shilo kũrutĩra igongona rĩ muoyo, ngoro yakwa ĩrogũkenia ũrĩa mũkĩre. Mũtheru, mũtheru, we wĩ Ngai, njũkire haha ngũthathaye, ndĩrirĩirie tuo ngũkenie we Jehova. Hallelujah. Mũtheru, Jehova, mũtheru, ngũkenia mũthamaki wa thamaki, gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Njũkire mũtheru, mũtheru, ngũkenia mũthamaki wa thamaki, we nĩwe gũtĩe, mũtheru, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. We Ngai. Mũhatũri mũhati ngoro ĩno nĩũĩ njũkire haha tene, ndĩrirĩirie inamĩrĩria Baali Makũmenye ũmũthĩ wĩonanie we Ngai, njokeria ihoya rĩrĩ na mwaki, anyararia kĩgongona gĩkĩ mamenye ũrĩ Ngai. Acio mũtheru mamenye mũtheru wĩ mũtheru, ũkenie mũthamaki wa thamaki, njũkire haha gũtĩe gũtĩe ndũrĩrĩ menye ũrĩ Ngai, gũtĩithia Mũtheru mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki, ũtũraga gũtĩe gũtĩe ndũrĩrĩ menye ũrĩ Ngai, mũtheru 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 mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki, gũtĩe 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 ndũrĩrĩ menye ũrĩ Ngai, mũtheru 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 mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki, wĩinamĩrĩre gũtĩe gũtĩe ndũrĩrĩ menye ũrĩ Ngai. Alright, so karibu sana. Yes. Muthe turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ dealing with demonic, Demonic altars. altars. Nĩ topic ĩ ciũria nyingĩ mũno na nĩ topic ĩhunjagio mũgarũ mũno na nĩ topic ĩhunjagio ĩgekĩra andũ guoya mũno. Tũraria ũhoro wa altars na ndaria altars ndinamba kuga demonic altars, namba kuga altars Altars. nigetha njoke njuge nĩ igayanĩtio maita merĩ, godly altars na demonic altars, nigetha kuma hau tũcugurikĩre. No twanamba kwanjira barothi rĩ, nĩ wega tũmamenyithie he gũcokereria maathani 12, mũhari wa 1, mũhari wa 2 na mũhari wa 3. Ona nenda hutia mũhari wa 2 na hori 3, gũcokereria maathani 12, Deuteronomy 12 verse 2 and 3. Reke ngũthomere maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ, mũkananga biũ, maandĩko maugĩte ũguo, na ũngĩigua handũ ha Ngai aratũtĩrithia, mũkananga biũ kũndũ guothe kũu igũrũ wa irĩma iria ndaya na tũrĩma na rungu rwa mũtĩ o wothe mũruru, kũrĩa ndũrĩrĩ icio mũkegwatĩra bũrũri wacio ihoyagĩra ngai ciacio. Wega ũnyite hau. Mũhari wa 3, mũkoinanga igongona ciao, mũkoinanga igongona ciao na mũharaganie mahiga mao marĩa mamũre, ma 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 mamũcine mamũcine itugĩ na mũcine itugĩ cia Ashera ciacio, mũtemange mĩhianano ya ngai ciao na mũtharie marĩtwa macio mehere kũndũ kũu. So barothi hau Ngai akĩaria rĩ, nĩ Ngai waragĩria ciana cia Isiraeli agacira ciakinya bũrũri wa kĩranĩro rĩ, kũrĩa kwarĩ na Akanani, Ahifi, na matiahoyaga Ngai ũrĩa wa ma, kũrĩ na ngai ingĩ, Ashera, Abali, ngai cia mĩthemba mahoyaga, na ngai rĩ nĩ yarĩ na kĩgongona gĩayo, o ngai kĩgongona kĩayo, na kũrĩa irĩma-inĩ rĩ, kũndũ gwĩtagwo high places, kũndũ gũtũgĩru kũrĩa mathiaga kũrutĩra magongona-inĩ kana rungu rwa mĩtĩ. Ngai ĩkĩmera kana nĩ irĩma kũndũ kũrutagĩrwo magongona mũgathũkangia, kana nĩ mĩtĩ-inĩ mũgathũkangia, kana nĩ magongona mao mũgakora mũgathũkangia magongona macio mothe. Ngai ndendaga o makinya Kanani rĩ matukanie magongona, ĩhĩ, tondũ makinya kũrĩa rĩ nĩ makagĩra Ngai kĩgongona gĩake, na gwabataraga gũtigakorwo na kĩgongona kĩa Ngai haha na kĩgongona kĩa Bali haha. So igongona icio merĩtwo mathũkangie. Na nĩ menya bũrũri nĩ gũkorwo na debate nene, tondũ Kristo karĩ tugaga mũtharaba is an altar na Kristo is an altar, na nĩgetha nyambe tharĩrie rĩ, what is an altar? Kĩgongona nĩ kĩ? Kĩgongona nĩ kĩ? Na kĩhibirania barothi rĩ, kĩgongona rĩ, it is a place of sacrifice, nĩ handũ harĩa harutagĩrwo igongona. Ĩyo nĩ meaning ĩmwe. Handũ hothe hararutĩrwo igongona nĩ kĩgongona. Nĩ wega ũnyite wega mũno. So koguo taru haha thaa ici, rĩ thaa ici haha nĩ kĩgongona. Tũrakĩharutĩra igongona rĩa kũhunjĩria, nĩ kĩgongona. Koguo na nĩkĩo ona nginya kanitha-inĩ harĩa mbere rĩ, hagĩtwo kĩgongona. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ igongona hararutĩrwo. Hatarĩ igongona ti kĩgongona. Kĩrĩa gĩtũmaga handũ hatuĩke igongona nĩ tondũ hena igongona rĩrarutwo. So koguo meaning ĩmwe ya rĩtwa, meaning altar rĩ, it is a place of sacrifice, place of worship or place of consecration. Ĩyo nĩ meaning ĩmwe ya kĩgongona. Meaning ĩngĩ, barothi, very important, nĩ mũndũ wothe wathikĩrĩria nyite rĩ, kĩgongona nĩ kĩ? Nĩ place, a meeting point, nĩ handũ harĩa hagũcemania between human and spiritual beings. Nĩ handũ hacemanagio na andũ na maroho. Ĩĩ, na maroho. Human beings na andũ na maroho. So nĩ meeting place ya human being na spiritual beings. So that's an altar. Meaning ĩngĩ ya altar rĩ, it is a place where covenants are cut. Nĩ handũ ha irĩkanĩro, tondũ altar-inĩ rĩ, nĩho andũ mathondekaga irĩkanĩro. It is a place where covenants are cut. Nĩ handũ hathondekagĩrwo irĩkanĩro. Nyita wega mũno. Arabu barothi rĩ, kĩgongona nĩ kĩ? Meaning ĩngĩ ya bata mũno is a gate into the spiritual world. Nĩ gate, nĩ mũrango wa gũkũhingũrĩra thĩ ya kĩroho. Na ũmũthĩ ũyũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũhonoke rĩ, nĩ kĩgongona kĩa mũtharaba. So nĩ kĩgongona gĩa tũhonokirie, tondũ Kristo erutire igongona nĩgetha tũhonoke. So nĩ kĩgongona gĩa tũhonokirie. Kĩrĩa kĩrainĩirwo nĩ DMG. Ĩĩ, by the way. Nĩkĩo gĩtwaragĩrĩria. Na igongona nĩ igĩrĩ. Nĩ kũrĩ an altar ĩrĩa ĩ godly, na nĩ kũrĩ satanic altars. Tuna godly altars na satanic altars. Na tondũ ũmũthĩ ndĩrenda kũhutia satanic altars rĩ, magongona marĩa ma ndaimono rĩ, magongona marĩa mahinyagĩrĩria family rĩ, no wega baũthi tũtanaingĩra hau rĩ, twambe tũririkanie andũ thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩ kũrĩ magongona mega. Yes, nĩ kũrĩ magongona mega, na kwĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Bibilia mena magongona mega. Mũndũ wa mbere kũhanda kĩgongona kĩa Ngai arĩ Nuhu. Kĩambĩrĩria 8 kuma mĩhoro 21, ũngĩthoma maandĩko maugĩte auma thĩinĩ wa thabina rĩ, agĩakĩra Ngai kĩgongona na akĩruta igongona. Ngai akĩigua mũtararĩko ũcio ũkĩmũkenia. So kuonania Ngai nĩ akenirio nĩ ũhoro ũcio na igongona rĩrĩa arutĩirwo kĩgongona. So Nuhu rĩ, nĩ akire Ngai kĩgongona, na kĩgongona kĩu kĩarĩ kĩega. Mũndũ ta Ibrahimu rĩ, kĩambĩrĩria rĩ, ũngĩthoma kuma kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 6 nginya wa 8, nĩ akire igongona, ti kĩgongona, igongona. Actually igongona cia Ibrahimu ciakirwo kũndũ kũna. Nĩ akire Betheli, nĩ akire Hebroni, nĩ akire Moraya, nĩ akire kũndũ kũingĩ mũno. So nĩ akire kũndũ kũu. Tũgĩcothia mũndũ ta Isaac, Jacob, Musa, Daudi, Joshua, and Elijah, Danieli. So aya nĩ andũ makire igongona. Koguo thĩinĩ wa Bibilia twĩna andũ aingĩ mũno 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 makĩte igongona cia Ngai. So kwĩna godly altars, na Ngai nĩ ũgĩte kĩro kĩgongona. He kĩmwe gĩtagwo brass altar, handũ harĩa harutagĩrwo magongona ma mahaki ma njino. Koguo hena igongona njega. No rĩu bũrũri ũmũthĩ tũtiracũthĩrĩria ũhoro ũcio. Aca, ũmũthĩ tũracũthĩrĩria kĩndũ gĩtagwo demonic altars or satanic altars. Na nĩ kwĩ andũ mangĩnjũrĩte, mũhunjia, igongona ta icio ciĩkuo? Igongona ta icio ciĩkuo, na nĩ iaffectaga mĩciĩ. Ĩĩ, na nyanjire nĩ kuga atĩrĩrĩ, barothi, gũtirĩ mũndũ toĩ karũgano ka Mariko 5. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũtakoĩ. Jesu hĩndĩ ĩmwe aringire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, agĩthiĩ kũndũ gwetagwo Gadarini, na marĩko mũgĩte agĩkora mũndũ warĩ mũgũrũku, mũndũ wahagwo na mĩnyororo na akohwo na mĩkwa. No ohwo na mĩnyororo na mĩkwa rĩ, agatuanga mĩnyororo ĩrĩa na agatuanga mĩkwa ĩrĩa. Na mandĩko mugĩte andũ ao matingĩahotire kũmwĩka ũndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire mwena ũrĩa rĩ, mandĩko mugĩte ndaimono iria ciarĩ thĩinĩ wake ciamuona rĩ, ikĩanjia kũinamĩrĩra na kwanjia kũmũthaitha atĩ ndũgatũingate. In fact ciamwĩrire atĩrĩrĩ, ndũgatũingate mwena ũyũ tũrĩ, ndũgatwĩtie region ĩno. Kuonania ndaimono icio rĩ, nĩ cia possessete that region. Na ũmũthĩ barothi, wĩtĩkie kana ũrege, nĩ kũrĩ mĩena magongona ma ngoma manyitĩte. Ũmũthĩ wanaigua barabara handũ ngari tũraiguaga. Ũkaigua handũ hana hagwa ngari mũno. Wanaigua family fulani kũndũ kũu gũtũra gũkuaga andũ mweri mũna, ti mweri wena, mweri wena no nginya gũkue mũndũ, na matikua gĩkuo kĩngĩ, either makuaga nĩ mĩrimũ, nĩ mũtino wa barabara, kana ũkaigua family ĩyo makuaga nĩ cancer, cancer tu kana su. Nĩkĩ kĩratũma maũndũ macio mothe? Nĩ tondũ kwĩna magongona matarĩ mega. So koguo Jesu aringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩ, kũndũ gwĩtagwo Kangandari-inĩ rĩ, agĩkora mũndũ warĩ mũgũrũki. Reke barothi njĩke exegesis hanini ya Bible. Tugaga atĩrĩrĩ, mwena ũcio wa Gadarini rĩ, arĩa tũrathoma no ibuku rĩa Danieli rĩ, nĩ tũraririe mũndũ wetagwo Alexander the Great, arĩ king of Greece. Nĩ akire kĩgongona mwena ũcio wa Gadarini, kĩgongona kĩa ngai etagwo Zeus, tondũ mamu wao amwĩrire atĩrĩrĩ, we ndwaciarirwo nĩ baba wanyu ũyũ wetagwo King Philip the Second, ah ah, we waciarirwo nĩ ngai ĩno ĩtagwo Zeus. Na koguo nĩ akenire mũno Alexander the Great agĩaka kĩgongona kĩa ngai ĩno mwena ũyũ wa Gadarini. Na the same same place rĩ, nĩho mũndũ ũyũ mũgũrũki araikara, na kĩgongona kĩrĩa rĩ gĩathĩnjagĩrwo ngũrwe. Ngwenda hau barothi ũnyite, nĩkĩo mwena ũrĩa rĩ kwarĩ na ngũrwe 2000 ciarĩithagio. Ngũrwe icio citiarĩithagio nĩgetha itwarwo mũciĩ. Ngũrwe icio ciarĩithagio nĩgetha irutĩrwo kĩgongona kĩrĩa gĩakĩtwo mwena ũcio rĩ, gĩthĩnjĩrwo ngũrwe icio, tondũ ngai ĩyo yetagwo Zeus rĩ yathĩnjagĩrwo ngũrwe. So koguo nĩkĩo kwarĩ na ngũrwe, nĩkĩo Jesu rĩ ngũrwe icio oragire ciothe. Koguo Jesu kũraga ngũrwe rĩ nĩ kũnina magongona marĩa marĩ kũndũ kũu, tondũ handũ hothe hena kĩgongona, harutĩrwo igongona, kĩgongona kĩrĩa nĩ kĩgĩaga hinya. So koguo nĩkĩo ahakikicire ngũrwe iria nĩ ciakua. Ciakuire nĩkĩ? Nĩgetha kĩgongona kĩrĩa kĩngĩarutwo rĩ akĩnine hinya, tondũ we mwenyewe Jesu rĩ nĩ kĩgongona. Aingĩra mwena ũrĩa rĩ akĩnina igongona icio hinya. Na we ũranjĩrorera, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo hena kĩgongona kĩraria, tondũ nĩ gũkuonia nĩ kĩaragia, tũrenda kuma ũmũthĩ tũgĩkirie, kana nĩ kĩa mĩrimũ, kana nĩ kĩa mathĩna, kana nĩ gĩa kwaga kũhika, nĩ nginya tũkirie kĩgongona kĩu kiumaga mũtũrĩre waku thutha. So bũrũri, koguo nĩ tuona hena ngerekano o nini hau ya kĩgongona. Na ririkana ndaimono icio ciugire atĩrĩrĩ, ndũgatũingane, ndũgatũingate eri ici, tondũ kwena kĩgongona kĩũru rĩ nĩ ciĩgwatĩire eri ĩyo. Na nĩkĩo ũngĩthoma Bibilia rĩ, nĩ kũrĩ maroho manyitaga area fulani. Ona ũmũthĩ barũthi rĩ, ndũrore nginya bũrũri witũ wa Kenya, hota kuona kwĩna area ĩna itonga mũno, no kwĩna area ĩna anyui, tondũ kũu kwĩna kĩgongona gĩa kũnyua njohi. Ĩĩ, na nĩ kwenda ũnyite wega mũno. Ona ta rĩu kĩrĩa gĩcagi rĩ, ũngĩthiĩ gwĩkĩrwo tũ shopping center, ũmenya gaka gatũra gatigathe gatakarogirwo, gaka tũnyũmba no tũrĩa twakũrire gũkũ 1990. That's it. Andũ a gũkũ matitheremaga. Ĩni. Ndũkaigua mũndũ ũtuĩkĩte mũndũ mũnene kũu. Nĩ gatũra specific keigĩte. That's a point. Na nginya rĩtwa rĩako rĩ nĩ rĩkahana. Kĩgongona. Kĩgongona. So nĩ kũrĩ kĩgongona kĩaragia nginya thĩinĩ wa matũra. Na tũrikĩra twambe tũcũthĩrĩrie tuone atĩrĩ, barũthi, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona njũru rĩ, kĩgongona nĩkĩ gĩkaga? Kĩgongona nĩkĩ gĩkaga? Tũngĩcũthĩrĩria maandĩko maigana ũna, twambe tũcũthĩrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrio 16 mũhari wa 7, kĩgongona nĩ kĩaragia. Ĩĩ. Kĩgongona nĩ kĩaragia, whether nĩ kĩgongona kĩa Ngai kana nĩ kĩgongona kĩa mũcukani. Nĩ kĩaragia. Kĩgongona nĩ kĩaragia. Angĩkorwo famĩlĩ kwĩna kĩgongona kĩa njohi, kĩgongona kĩu nĩ kĩaragia. Na ũngĩaga kũregana na kĩgongona kĩu, ũgũkora baba wanyu nĩ anyua njohi, ũkore tata wanyu nĩ anyuaga, cũcũ wanyu nĩ anyuaga, baba wanyu nĩ aranyua, na manyuaga na ciana na airĩtu ao, na ti kwenda. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa njohi. Na gwitũ barũthi nĩ kwarugwo njohi. Kwarugwo njohi kwa mũhunjia kana gũtiambĩrĩirie gwĩ kwa mũhunjia? Arĩa moĩ gatũraga gwitũ rĩ, nĩ kwarugagwo njohi mũno, hakuhĩ kila family nĩ arugaga njohi. Mũng'arĩ, mũng'arĩ. Na the funny thing nĩ atĩ ndirĩ ndakunda njohi mũthenya ona ũmwe. Ĩĩ, niĩ ndirakunda njohi, ndirakunda, ndirĩ ndagucia thigara. So now the funny thing is nĩ atĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ, arĩa makĩ kũruga mũng'arĩ rĩ, ĩkĩripũka, ĩkĩripũkĩra nyũmba. Ĩĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, gwĩtiga kũrugwo. Na hĩndĩ ĩmwe ngĩhoya Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Wĩtigithũkanie na kĩgongona kĩa njohi. Ndũkanakorwo we mwenyewe ndũnyua njohi, no kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩaria ciana ciaku ikanyua njohi. Ũguo to nginya ũkorwo atĩ ũkĩnyua tũũ nĩ kũranyuo, no kĩgongona kĩu no gĩkume thutha. Ĩĩ, kĩngĩ ũngĩhingũra mũrango rĩ, kĩgongona kĩu ngĩngĩkĩona kanya kĩanjie kwaria, ukore mwenye thĩinĩ wa family kũu nĩ marugaga. So ndabocirwo ndegana kĩgongona kĩu gĩa kũnyua njohi. Na kĩo hata ũkorwo thĩinĩ wa family nĩ kũrĩ igongona cia kũnyua njohi. Hata ũkorwo thĩinĩ wa family kũu nĩ moĩkaine na kũragana. Kũu thakame nĩ maitaga. Tondũ nĩ mambararie kĩgongona gĩa gũita thakame. Kũu thakame nĩ ĩitagwo mũno. So kĩgongona nĩ kĩaragia. Na kwĩko kuna kĩgongona kĩũru nĩ kĩaragia. Na wĩtĩkie nĩ kĩaragia rĩ. Andũ arĩa me haha na mũrathikĩrĩria mũrĩ Agĩkũyũ rĩ, mĩtĩ ĩrĩa yoĩkaine nĩ ya Ngai rĩ, yarutagĩrwo magongona rĩ, thaa ici yagaga gũthakĩrwo nĩkĩ? Tondũ kwĩna magongona mahandirwo kũndũ kũu na gũtirĩ kĩndũ kĩruta magongona macio. Na barothi nĩ ngũgũtarĩria na ngwĩre ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩa nginya andũ ũmũthĩ ta magongona ma gĩbamĩrĩ. Ũmũthĩ barothi nĩ andũ aigana tũiguĩte ũkaigua atĩ cũcũ wao ndaracirie na mamu wao nĩ arĩa rũracio, mamu wao nĩ onja. Tũgũka hau, tũgũka hau nĩ tũkuona maũndũ macio mothe. So ũndũ wa mbere tũbatiĩ kũmenya barothi, kĩgongona nĩ kĩaragia, whether nĩ kĩa Ngai kana nĩ kĩũru, nĩ kĩaragia. Ũndũ wa kerĩ no wa bata mũno, na haha ndũkariganĩrwo, to kwaria tu. In fact maandĩko maugĩte ti kwaria nĩ gĩcokagia. Johana gĩthama-inĩ gĩa Patimo rĩ, aiguire kĩgongona gĩgĩcokia. Koguo kĩgongona no gĩcokie. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kĩgongona barothi to kwaria kĩaragia. Aca, aca. Kĩgongona rĩ, nĩ gĩkĩraga wĩira. Nĩ mũira, nĩ kĩrũgamaga ta mũira. Thĩinĩ wa Joshua 22 mũhari wa 26 na wa 27 no gĩkorwo kĩ mũira. Na nakĩo no ũthiĩ gũtherema, na korwo kwanyu rĩ he kĩgongona kĩaragia mũtigathereme. Ona ũthiĩ America ũkaribotwo ũgacokio, tondũ kĩgongona kĩrĩa no kĩraria, nĩ kĩraruta wĩira gũkũ mũtitheremaga. So ũbatiĩ kũrũgama na ũmenye atĩrĩ, onokorwo nĩ kũrĩ kĩgongona kiuga tũtigũtherema, niĩ nĩ ngũtherema, tondũ nĩ mũira. Kĩgongona nĩ gĩkoragwo kĩ mũira wa kuga inyuĩ mũtitheremaga na mũtigũtherema, nĩ gĩkoragwo kĩ mũira. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ, kĩgongona nĩ gĩkoragwo kĩ rũri. It is a sign. Nĩ gĩkĩra nĩ ta rĩtwa rĩu sign rĩ kĩminĩte bacon, nĩ gĩkĩraga mũhaka. So no ũthiĩ gwĩka ũndũ gĩgwĩkĩre mũhaka, tondũ nĩ kĩaktaga tarĩ bacon. Mũgũnda ũrĩa ũgayanagio nĩ kĩaktaga tarĩ bacon. Na ũmũthĩ ndĩramenya ndĩraria na andũ kwao kwanakorwo tarĩu, for example, he mũtumia ũmwe wangorire akĩnjĩra kwao kwarĩ uganga na nĩwe watigĩirwo uganga, no we akiuga ndekwenda uganga, no maroho marĩa moka makamwarĩria itukũ makamwĩra we nĩwe ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũganga, na na nĩ cũcũ by the way, makamũrĩpu makamwĩra tũgatiga gũgwĩka ũũ wetĩkĩra gũtũtungatĩra, tondũ kwena kĩgongona kĩu. Ũguo ti kuga na kanua atĩ ndigũtuĩka. No nginya ũregane na maũndũ macio, na bo no nginya ũkorwo wĩtĩkĩrĩte Kristo. Wĩtĩkĩre Kristo rĩ, maandĩko maugĩte submit to God, resist the devil, ũregane na kĩgongona kĩrĩa, tondũ na nĩkĩo ũkoraga ũmũthĩ bũrũri-inĩ andũ aigana ũmũthĩ ahonoku na no manyuaga. Ĩni nĩ andũ aigana ahonoku no mathiĩ nginya kwa wachawi. No mabeshte kadhaa manyuaga no manjĩraga no ahonoku, makanjĩra atĩa ngathĩa. Thikũ ici no monaga gwĩka ũguo mageciria hihi nĩ kawaida. Tondũ rĩu mũndũ ta ũcio nĩ mũhonoku, no aranyua atĩ tũng'ania na enyua ageciria no kawaida. Aca, bũrũri gũkĩrĩ nginya mĩciĩ thaa ici andũ mathikĩrie nĩ kũrĩ igongona. Mamu wagĩrĩire mwana mũciĩ, cũcũ wagĩrĩire mwana mũciĩ, nake agĩrĩire mwana mũciĩ, na kairĩtu gake rĩ kena nda rĩu. Yani nĩ kĩgongona kĩaragia atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahika atarĩ na mwana. No menye ũcio tu wendo wa Ngai. Ũndũ ũngĩ barothi, kĩgongona rĩ nĩ kĩhũthĩkaga kũrathima kana kũruma. Kũrathima kana kũruma. Yes, kĩgongona no kĩhũthĩke kũrathima kana kũruma. Nĩ wega ũnyite hau, no kĩhũthĩke kũrathima kana kũruma, nĩ ha bata. Na nĩkĩo ũrona nginya mũndũ ta Balamu akĩenda kũruma Isiraeli rĩ, athondeka magongona, ahũthagĩra kĩgongona kwenda kũmaruma, no Ngai akĩgiria kĩrumi kĩrĩa gĩkinyanĩre. No ahũthagĩra kĩgongona kũrathima kana kũruma, nĩ kĩhũthĩkaga ũguo. So eragwo atĩ, erirwo atĩ na Baraki, we ũrĩa warathima nĩ arathimwo, na ũrĩa waruma rĩ nĩ arumĩka. Tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩhũthĩkaga ũguo. Na nĩ njũĩ kũnjĩra mũhunjia kũnjĩra mũhunjia Kristo nĩ atũhonokirie. Nĩ njũĩ nĩ atũhonokirie by the way. Na nĩ njũĩ grace ya Ngai. Na hau nĩho tũikaragĩra tondũ nĩ njũĩ grace ya Ngai nĩ nene. Nĩ njũĩ, nĩ njũĩ. Nĩ nene. Nĩ njũĩ. No ndũngiuga tha no ndũngiuga tha ici atĩ no ahonokirio nĩkĩo marĩko mugĩte work out not working. Work out your salvation. You are not working in your salvation. Tondũ wetĩkia rĩ wamũkagĩra ũhonokio. Because salvation is a person. Salvation nĩ mũndũ. Kristo nĩwe ũhonokio witũ. Aingĩra thĩinĩ waku rĩ, aingĩraga in your spirit. No no nginya soul yaku ĩerũhio mũthenya o mũthenya. Na mwĩrĩ waku rĩ, no nginya naguo mwĩrĩ waku ũ-control. Nĩgetha ndũgagũtongorie. Tondũ mwĩrĩ wahonoka ndũcenjagia. Ũgacenjia hĩndĩ ya Kristo agoka. Cio nĩ ũndũ wa bata mũno. Meciria maku rĩ, we ũranjĩrorera rĩ, ndũrakaraga? Na marakara matakĩrĩ ma Ngai. Marakara ti ma Ngai. We ũranjĩrorera rĩ, masturbation ĩyo wĩnayo rĩ, nĩ yaũ na ti ya Ngai. Yeah, that's it. We tondũ tondũ ũraĩ na mũndũrũme nginya hwaĩ-rĩ. Mũndũrũme mũrendana nake atĩa ndũbatiĩ kwendana nake. Na nĩ ahonoku ona nginya nĩ ahunjia kona endete mũndũrũme ũngĩ. Akauga atĩ niĩ ndaciarirwo ũguo. Gũtirĩ mũndũ waciarirwo ũguo. Kĩu nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kuo. Kĩũndũ gĩũkaga we mũtũrĩre-inĩ na gĩtirĩ mwĩthemere. Bũrũri we. Atĩ ningĩ grace ya Ngai rĩ, no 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 agũtũikaria. Tene itiganĩte. Na kwĩ andũ maugaga atĩ grace ya Ngai magatũthikĩrĩria. Ũkona matũraga mehagia tondũ nĩ atĩ grace ya Ngai nĩ amĩganĩte. Thikĩrĩria. Maandĩko maugĩte ndũngĩtũra wĩhagia atĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Maandĩko maugĩte nĩ twakuire kwĩhagia. Twakuire kwĩhagia. So wahonoka he maũndũ Ngai agũteithagia kũregana namo ta magongona ma kwanyu. Onokorwo andũ matiahikaga rĩ, ũkaregana na kĩgongona kĩu, ũkauga niĩ nĩ ngũhika. Onokorwo nĩ manyuaga rĩ, ũkaregana na kĩgongona kĩu, ũkauga aca. Onokorwo ũrĩa nduĩtwo, onokorwo ũrĩa nduĩtwo, ahikĩrĩirio mũtumia wa gatandatũ, ũkauga aca, niĩ ndikũhikĩrĩria ũguo. Kana ũkorage kwanyu mũhikaga mwĩna mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. By the way, by the way, na barũthi anga anga nĩ ũiguĩte karũgano wega. Ũguo akĩrĩma, ũguo akĩrĩma, na gũtirĩ kĩndũ barũthi, na hana wega mũno, na gũtirĩ kĩndũ andũ mehĩngĩcaga nakĩo ta kũrĩa ũrahikania. Kanyambe ngire hanini hau. Tondũ we no ũkorwo ũti magongona marakuma thutha, no ũrĩa wahikia kwao nĩ kwa magongona. Rĩu mũndũ ekũmenya atĩa? Tiga ũguo matiganagĩra na mũndũ ũyũ. Matiganagĩra na mũndũ ũmwe. So hata gũkora ũhikĩtie mũtumia kana ũhikĩtio nĩ mũthuri, matiganagĩra na mũndũ ũyũ. Ũgakora nĩ mũratambatambio. Atĩ onaga kũrehe. Nĩ ũiguaga nĩ aigĩte. Ona ingĩ matirehaga, matirehaga. Nĩ kũigwo maigagwo. Kũigwo maigagwo. Ũkuga gũkũ gwitũ rĩ, gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩu. Ũkaigua kanda agĩtetera. Gũkũ gwitũ niĩ ona guka guka rĩ, guka njiguaga arĩ na atano, baba witũ mũnjiarie na atatũ, rĩu ũgakĩ expect we nawe rĩ mũgũkorwo mũkĩrĩa rĩ. Kũringana na gatrend kau rĩ, mũgakorwo mũnyihĩte. That's it, that's it. Na bũrũri ndũkahũthie maũndũ maya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bibilia wa bata mũno wetagwo Jehoshaphat. Na Jehoshaphat rĩ, arĩ ũmwe wa athamaki arĩa anana a Juda metagwo good kings. Ũmwe wa good kings. Na ngũthĩ kĩbarũthi. Nĩ anyitanĩire na Ahabu. Nĩ anyitanĩire na Ahabu. Na Ahabu nake rĩ, ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ Ahabu rĩ, nĩ etĩkĩtie magongona matarĩ mega. Na nĩ mathiĩ nginya kũrũa mbara nake nginya Ngai akĩrakara. Na still na akanyitanĩra nginya na mwana wake athiĩ kũrũa mbara. No he kĩndũ kĩmwe kĩmakagia. Jehoshaphat ndakanirie mwana wake wetagwo Jehoram kũhikia mũirĩtu wa Ahabu wetagwo Athalia. Daughter of Ahab. Ndamũgiririe kũmũhikia. Ũmenye ahikanie, ririkana Jehoshaphat nĩ mũthamaki mwega, no mwana wake Jehoram ũrĩa watuĩkire mũthamaki Jehoshaphat akua rĩ, ahikanirie kwa Ahabu akĩhikia Athalia. Na menya ũrĩa ekire, marĩ kũmũgĩte Athalia mũtarire orage brother ciake ithathatũ, agĩciũraga atigwo wike ndakanatunywo thamaki. No wamũtarire nĩ mũtumia wamũhikirie, tondũ hikirie mũtumia kwao kwĩna magongona ma Jezebeli mamu wao, kwao kwĩna magongona ma Bali. Akĩaga kũregana na magongona ma mũtumia, mũtumia akĩmũ-manipulate na magongona ma kwao. No ũhikie mũndũ kwao kwĩna magongona moru, na nĩkĩo wega mũno ũkĩhikia mũndũ rĩ, cũthĩrĩrie kwao nĩgetha ũkohe maũndũ marabatara kũhoerwo ĩ, mũmahoere. No wamuoya ũguo mũhikanie mũtahoete, mũrĩhũranaga nyũmba, mũtemanage, na nĩ magongona mararia. Ũgũcũthĩrĩria atĩa ĩ ũngĩmũria kwĩre we gana ithuĩ ũguo nĩguo tũmbĩtwo? Arũthi nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ marahikania rĩ, ndũbatiĩ kuona mũndũ ũthiĩ ũmũikare nake nyũmba, nĩ mũbatiĩ kwaranĩria. Tondũ niĩ nĩ twaranĩirie na mũtumia wakwa, ĩĩ, akĩhaka history ga kwao, na ningĩ ga gwitũ, na nĩkĩo gwa ngiuga niĩ ndihithaga. Ngĩmwĩra ga gwitũ niĩ ũrĩa nduĩtwo ena igana. Ngai. Ũrĩa nduĩtwo ena igana na atatũ, so nĩgetha amenyage atĩrĩrĩ, hena cingĩ. So na tũkĩnyitana moko, tukiona twaregana kĩndũ kĩgu, nake akĩheaga story. By the way, na kwanja nĩ twahoire mũno, kĩnjĩra gwitũ nĩkuo twagĩire maũndũ maya na maũndũ maya kabisa. Nĩgetha tũhoe, nĩ wega mũndũ ũcio akwĩre history ya kwao, nĩgetha mũmenye kwao rĩ nĩ magũaga gĩbaba. Kwao tokorwo nĩ marĩ mĩrimũ ya cukari, tokorwo nĩ marĩ cancer, nĩgetha inyuĩ mwahikania rĩ, mũregane na magongona macio, mũtakanjie kumwo nĩ cancer thutha, mũtikanjie kuma nĩ asthma thutha. No rĩu rĩ, andũ a thikũ ici rĩ, maũndũ macio ũramenyera nyũmba ũrĩ nĩ mũikaranĩtie. Rĩu hau nĩho thĩna, barũthi, hau nĩho thĩna, na nĩkĩo ũmũthĩ ihiko nyingĩ citirarũgama. So assume we are already in a mess. Ndĩikĩtie ho hihi. Rĩu angĩkorwo nĩ wĩikĩtie ho rĩ, rĩu akĩrĩ kĩo ndĩ haha. Ĩni, akĩrĩ kĩo ndĩ haha nĩgetha ngwĩre atĩrĩ, angĩkorwo nĩ wahikanirie na mũtiacũthĩrĩria maũndũ macio, ona tareke njuge, tareke ona toko barũthi rĩ, mũndũ ũyũ wa kũhikia rĩ, ndanakwĩra nĩ atete angĩana na to gũte angĩana, o ũmwe rĩ ena twana tũtũ twake twĩrĩ, ona tũtũ tware anja ena tũigana, ena twana na ndanakwĩra. Ĩĩ. So na kwao rĩ, nĩ kĩũndũ kĩu nĩguo mamenyerete. Ũguo ona mwanake ona ndoĩ he ũndũ. Ĩĩ, kĩrĩa ndoĩ. okaga atĩ iguaga andũ acio matina ndangenire wa mbere ambĩrĩrie kĩrĩa nĩwona. Ona akwĩraga we wĩ mwega kũmũkĩra. Waikaikara akambia gũgũkoroba, ũkaririkana ũngĩagĩra atĩa gũkĩra arĩa angĩ ana. Kwanja mwahĩtania nĩguo akwĩraga ona wa kerĩ ahanaga tawe. Ambĩrĩirie o ũguo. Ũkĩigua nginya nĩ aragũkompea, agakwĩraga ahanaga atĩa ũguo. Na rĩu haha nĩ ha bata, barũthi, nĩ ta ũngĩaga gũbunja kĩgongona kĩu, kĩhuko kĩu, wahota gũkorwo mũkĩhĩngĩcana, tondũ wahikia mũndũ rĩ, tondũ ndahikia my wife rĩ, ndĩmũhikagia na history ya kwao. Ĩĩ, mĩrigo yothe ya kwao, magongona mothe ma kwao, mĩri yothe ya kwao, ciugo ciothe, nongorio ciothe ciarĩ cia kwao. Angĩkorwo ndetigithĩkanirio nacio, ũmũhikagia nacio, nawe cia gwaku cigoka igatukana. Kũmũhota gũkorwo mwĩna magongona ta 20, tondũ me hau, na nĩkĩo hiko ũmũthĩ cirangio nĩ maũndũ marĩa, tondũ korwo nĩ wahikire mũndũ na nĩ atete atumia atano rĩ, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ate atumia atano? We rĩ, atĩ we wĩna kĩo ndũgũteo o ũguo matetwo atano rĩ, ũgĩkorwo wĩ wa gatandatũ. So no nginya kĩũndũ kĩrĩa kĩregana nakĩo. Ũguo woka kuongererwo list-inĩ. Ĩni. Ngai. Ona we gataranagĩrio nĩ wahikĩtio nĩ ng'ania. Ĩĩ. No me ndahikagia mũndũ agati atarĩ mwana, aca. So kuma hau na mwana, so nĩ wega ũmenye magongona maya mena hinya mũno, makorwo thĩinĩ wa family. Na bũrũthi ndagweta tu igũrũ rĩa Jehoshafati, ahikia mwana wake Jehoramu rĩ, ahikia ũ? Atharia, mwana wao wa Jezebeli. Na nĩkĩo Jehoramu rĩ akĩanjia kũraga brothers. Mbere atahikanĩtie ndoraganaga, ũkĩ nginya ũmũthĩ andũ ũĩ barũthi ũkoraga mũndũ ũcio arĩ mwega mũno, no ahikia mũtumia ũcio ndaragĩria andũ. Ahikia mũtumia kana ahikio nĩ mũthuri ũcio nĩ athũkire. Nĩkĩ? Tondũ he kĩgongona kĩanjirie kwaria. That's a point. Ndona akora family ũkaigua kũu marigithathi nĩ makuaga, atĩ kũu marigithathi atĩ no nginya mathĩnjĩrwo mbũri, gũtangĩrutwo igongona rĩa mbũri, marigithathi nĩ magũa kĩbaba, kana marigithathi ma kũu nĩ makuaga. Ĩĩ. O kana gatuo ng'ania rĩ, no nginya. Kwanja hau nĩho ngwenda guka. Marĩtwa. One. Atĩ woi aretirwo ng'ania, aregire kũmũcenjia nĩkĩ? Ũkona atĩ rĩtwa rĩu ng'ania rĩ, nĩ rĩrwaraga mũno, no nginya rĩrware, no nginya rĩrware mũno. Na nĩ kũrĩ maũndũ macio, by the way, na mekuo. Ona ũkĩrĩ andũ kwao gũkorwo na magongona atĩ ũngĩhika kũu, ũgĩe mwana kũu, ndũngiuma na mwana. Okorwo nĩ wauma rĩ, tiga mwana kũndũ kũu, na wamũruta kũu, mwana akanjia kũrwaraga. That's the thing. So na nĩ maũndũ mekuo na nĩkĩo twĩ haha kĩgongona kĩrĩa kĩaragia ũmũthĩ tũkĩarĩrie tũkĩre ndũkwaria rĩngĩ nĩ twagũkiria. Ĩĩ, ndũkũruta wĩra rĩngĩ. So reke ngwĩte harĩa barothi itananjia gũtarĩria atĩrĩrĩ, ũngĩmenya atĩa kwanyu kwĩna magongona? What are the signs? Ĩĩ, hau nĩho tũgũbatara. Mũno. Signs and symptoms. Na toro ũguo nĩ atĩ ũngĩka ũthondeke kĩgongona. Nĩ njĩra ĩrĩkũ maũndũ marĩkũ marehaga kĩgongona kĩũru bamĩrĩ-inĩ, na nĩ ngũkuonia maũndũ marĩa marehaga kĩgongona kũu kwanyu. So ikara hau nguonie kaũndũ after kaũndũ gaka ndĩrakwĩra. So Jehoramu rĩ, ahikia ũ Atharia kuma kwao Jezebeli. Jezebeli kũndũ kwa magongona moru. Jehoramu rĩ, oraga brothers nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu atĩ nĩgetha agitĩre na marĩkũ mugĩte atarirwo nĩ mũtumia wake, tondũ mũtumia wake kwao rĩ kwĩna magongona matarĩ mega. Na nĩ gũcokera rĩngĩ, menya kũrĩa ũrahikania. No menye kũrĩa ũrahika. Na ũmenye kũrĩa ũrahika. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, menya kũrĩa ũrahika na ũmenye kũrĩa ũrahikania. Na no ũkorwo na maũndũ moru, no no wega mũndiri mũtĩikaranĩtie rĩ, ambai mũcugurike maũndũ macio, tondũ mũikarania rĩ, mwahota gwĩkora mũgĩikara ndukũ 21 kana ndukũ 11 kana mauma honeymoon rĩ. Ndũrĩ waigua andũ marũagĩra honeymoon? Hai. Ũkaigua mũndũ ũcio honeymoon rĩ, maumire honeymoon maratigana. Kesi icio, by the way, nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Ĩĩ, ndĩna case ndahostĩte radio. O twambĩrĩria ũguo kĩgoco. He mũndũ ndahostĩte na nĩ mũndũ andũ aingĩ moĩ tondũ anaheana rũgano rũu na ndahithaga. Mahĩtanĩria honeymoon. Ĩĩ, mũgĩcoka mũndũ e rwake. Ĩĩ, na kwanja ona ũcio arĩ mũru tondũ nginya ũcio ainũkire na tũthendi, oire indo ciothe mathiaga honeymoon, akoya indo iria maheirwo acoke aumĩrie. Rĩu maũndũ macio mekuo. By the way, mekuo. Na nĩ wega mũndũ ũyũ aratwĩrorera Facebook, tagia andũ arĩa ũngĩenda maigue topic ĩno. By the Topic way. ĩno nĩ ya bata mũno. By the way. We nawe wĩ kũrĩa YouTube no share link ĩyo nĩgetha andũ aingĩ mateithĩke, tondũ andũ aingĩ makwamĩte ũmũthĩ na maica mao mathũkanĩte, ihiko nyingĩ cithũkĩte nĩ maũndũ maya. Yes. Na toro ũguo barothi andũ nĩ maacumire magĩtua atĩ magongona ma ngoma gũtirĩ mekuo, na nĩkĩo ũrakora ũmũthĩ andũ marakuikua premature, atĩ bamĩrĩ ĩyo rĩ, ciana ciaku nĩ ikuaga. He ndĩraheanire haha ngĩgwĩta, he mũtumia tũrugĩte kũhoya kwao, andũ mahika kũu magĩaga nda ikiumaga, kĩgua nda cia kũu mũndũ atĩ nda citaumĩte ithano, kĩgua atĩ ithano ithano, kana ũkĩgua kũndũ kũu bamĩrĩ rĩ, twana twa tũhĩ tũtirũgamaga, twacirwo tũhĩ no gũkua tũkuaga, no waciara tũirĩtu, tũirĩtu twĩ sawa. Ĩĩ. Ona ũkĩrĩ kũndũ nginya thaa ici kwarĩrio nginya mũgambo ũkĩgĩa kĩgongona kĩũru atĩ ndũkanahikĩre mũikamba na kĩgongona ũkĩ na na rĩu mwendanĩte na mũikamba na ndũramenyete. Eh? Na ũracokire kũmenya atĩ nĩ kwĩrĩtwo ũguo mwĩna mwana na mũikamba. Atĩrĩrĩ, ndwĩ kĩũndũ kĩu gĩkuo ĩno, ona kũrĩa gwitũ nĩguo twatũraga twĩragwo. Aya. Na nĩ mũirĩtu wakwa wa mbere kwĩci kũndĩtia rĩ, mũkĩrĩ mũmbaruya. Waku rĩu we? Etagwo Wanjema. Ai. No kũrĩa rĩrĩ akwanjĩria nĩ Kakamega, etagwo Rosebell Ajema. Ĩĩ, na tũthiĩ nake college. So ũgathiĩ rĩngĩ kĩũndũ kĩrĩa ũkarigwo wera ũguo nĩkĩ no mũndũ wa kawaida. No rĩu rĩ, hakiri ciaku igakwĩra atĩrĩrĩ, kĩmũhikie ĩ, Ĩni, ũka yone. mĩario ĩrĩa yarĩtio. Yes. Mĩario ĩyo nĩ wega mũno ĩreganwo nayo tondũ nĩ ĩkoragwo hinya no mũgĩe na wasiwasi nĩkĩo tũruga tũndĩrĩ na magongona ma mothe. So tareke ngũmakie na ngũthekie haha. Johoro mwahiki Atharia rĩ, nĩgetha ndarĩrie science na kĩrĩ makĩgĩa ciana. Ĩĩ. Na nĩ Bibilia, by the way, magĩa ciana rĩ, nacio ciana ciake rĩ ikĩũragwo nĩ thũ cia Syria, ciana ciake cio ikĩũra o tiga karĩa kanini getagwo Ahazia. Ĩĩ. Karĩa kanini getagwo Ahazia na ndona nyitwega mũno nako gaka getagwo Ahazia rĩ, ũmenye magatua rĩtwa Ahazia mena mũtumia wake Atharia, na Ahazia ũyũ matua rĩ, arĩ brother ya Atharia, koguo arĩ mwana wa Ahabu. Koguo rĩtwa rĩrĩa marĩtuana rĩ, rĩrĩ rĩa kwa magongona ma kwa Ahabu. Na tugaga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ wĩnyite kana nĩ ndĩmekwo andũ mathikĩrĩ nginya ti ahonoku na nĩ mũĩ rĩtwa nĩ mbũkiũ nĩ rĩtũkanagio. Ĩĩ, tondũ niĩ ndakĩragwo atĩ ndaihĩte ta mama tondũ baba ndarĩ mũraihu, ngarigwo mama rĩ, rĩu ma ndaraihĩre ta mama ha? Na no ndĩrerwo wega mũno nĩ mwacũthĩrĩria rĩ, mama nĩ mũraihu. Ĩĩ, no baba ti mũraihu. Baba ndarĩ mũraihu. Ah, no ndaihĩte ta mama, rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, ici ta so koguo tondũ rĩtwa nĩ mbũkio nĩ rĩtũkanagio. Mark that. Na nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici. Ũrathikĩrĩria nĩ ũĩ nginya kwanyu mũndũ wothe watuo rĩtwa Wanjirũ, Wanjirũ ciothe citihikaga, Wanjirũ ciothe citithomaga, Wanjirũ ciothe nĩ igũrũkaga, Wanjirũ ciothe cia kwanyu cinyua ndawa, kana kwanyu andũ meyũragaga oro ũguo nĩ kwĩyũraga, ona nĩguo famĩlĩ andũ kũu nĩ meyũragaga, koguo kũndũ kũu nĩ meyũragaga, kana rĩtwa fulani Ona gũkĩrĩ rĩrĩũkaine. mũirĩtu airĩtu njũĩ matuĩtwo mũndũ fulani. Yes. Na airĩtu acio matũraga me bita. Aya, by the way. Andũ acio ti kahora. Eh, okay, We, we, no gwatuĩka mũtuo rĩ, nĩ angĩagũikĩirie nginya gĩcinga. Anyitĩte rũhiũ no akũnyugutĩre. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩ wega nĩ kũrĩ magongona maya makoragwo gũkũ thĩinĩ wa family, na ndĩrona tu ngerekano hũthũ mũno, na by the way ũngĩthoma ka history kau ndagũtarĩria barũthi karĩu ha mwana wetagwo Ahazia rĩ, nake rĩ athire gũceraga kũrĩa o kwa mami wao. Ĩĩ, athire gũceraga kwa mami wao, agĩcera Joramu, na hau nĩho athire we mwenyewe makĩũragwo harĩa nĩ Jehu kabisa. Na kä atheri akĩrakara mũno, akiuga cha kuma hau ciana ciothe cia ũthamaki nĩ ngũciũraga. Akiuga nĩ gũciũraga nĩkĩ? Nĩ kĩũndũ kĩrĩa oragaga ciana nĩkĩ? Nĩ kĩũndũ kĩa mamu wao, tondũ Jezebel nake noguo oraganaga, nake akĩũragana ta mamu wao. Gũkĩrĩ andũ thaa ici marutaga nda tondũ mamu wao nake nĩ arutaga nda. Ũrutĩte mũgwanja rĩu, ũrutĩte mũgwanja na mamu wanyu ũrutĩte inya, ũramũhũrire ndabo. Imagine, na ũmenye kũruta nda ũrambararia kĩgongona, kĩgongona kwanja kĩũru, na kĩgongona gĩa thakame, na thakame nĩ yaragia. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mahinda marĩa waruta nda waita thakame, na ĩko wĩ haha ũrathikĩrĩria na nĩ warutire nda, ũbatiĩ ũtigithũkane na kĩgongona kĩu, tondũ thakame ĩyo no ĩtũre yagagia. Yeah, very very important. Na kwĩ andũ mambararĩtie magongona. So barũthi rĩ, so ndaheana ngerekano o hanini tu cia Bibilia, no ngĩcũthire he problem Jehoshafati amĩkire. Arĩ mũndũ mwega mũno, no Ngai erĩte Isiraeli atĩrĩ, mathiĩ kũndũ kũrĩa rĩ, mabunjange magongona ma kũndũ kũrĩa, na kũndũ kũrĩa gũtũgĩru kũrathĩnjĩrwo rĩ, mabunjange. Gũtihĩnje mambĩrĩria gũbunjwo. Aca. Rĩu na haha nĩ kĩũria, we wahonoka rĩ, tondũ he maũndũ mangĩ ma ũndũire mekagwo rĩ, matabatiĩ gwĩkwo rĩ, magongona macio nĩ wabunjire na nĩkĩo. Hau nĩ haritũ we. Tondũ no kũhonoka ona kuoherwo nĩ woherwo ĩ, o ta ũrĩa tugaga consequences cirĩ oho rĩ, nĩ kuga harĩ o maũndũ maingĩ mũno matigwo, no we wĩ mũrekere. Wĩmũrekere. Wĩmũrekere. Ĩĩ. No he maũndũ matigwo. Ĩĩ. Na rĩu for example he maũndũ mangĩ, magongona mangĩ mekagwo ma ũndũire akristiano tũtabatiĩ gwĩka. That's it. No we no ũrameka. Ĩĩ. Kwĩna maruga mangĩ twa kristiano ithuĩ tũtathiaga, no no ũthiaga. Tuohoranirio namo. Tũhoranĩrio namo, by the way. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wega ũnyite wega maũndũ maya. Tũtigimaragia airĩtu, airĩtu matiruaga, no we no ũramatwara. Ĩĩ. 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 Magongona maya mothe rĩ, Kũritũ no handũ harĩa haragũtha andũ anga nĩ ha mĩciĩ. Akĩrĩ ho, hau nĩho, hau nĩho barũthi. Tondũ rĩ mĩciĩ mĩingĩ rĩ, thaa ici wĩ ũhikĩtio nĩ athuri aigana magĩgũtigaga? Ona barũthi wakiuga Thaa ici family. Mũthuri ahikĩtie airĩtu aigana akĩmatigaga, ndaratuĩka satisfied. That's Ndĩramenya it. nĩkĩ gĩkĩ. Ona rĩu nĩ akũhikirie. Akahoerwo. Magatwara indo, gwatuĩka ngang'ania Nĩ ndatwara rũracio. kĩndũ gĩgatwarwo. No bado he kĩndũ gĩtarĩ kĩraheranio. Kwanja ndũrona kĩndũ kĩũru ta mĩthingi ĩno ndĩrauga ĩngĩ ya ũndũire. Ta he mĩthingi ya ũndũire yarĩ atĩ mũndũ no ahike atumia aingĩ. Mũndũ no ahike atumia aingĩ, na kĩũndũ gĩkĩrĩte andũ aingĩ mũno, nĩkĩo ũrakora nginya andũ ahonoke mayomĩrĩria atĩ bata nĩ tu nĩ nĩkorwo nĩ ndĩra tũraikarania nao wega. Ũũ tiguo Ngai ekĩrĩte. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta family kũndũ guothe kwanakorwo na kĩgongona gĩa atumia aingĩ. Kĩgongona kĩu gĩbatiĩ gĩbunjangwo, tondũ kĩngĩaga gũbunjangwo no wĩkore. No wĩkore ona wĩna ũmwe, wĩna tũngĩ tũtũ, kangĩ ũkomboreire nyũmba, kangĩ nĩ wĩigĩire biacara, Mpesa nĩ wamũigĩire. Ona ũngĩkorwo tindaga mathabahu-inĩ. Atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũkĩ na hunjia nĩkĩ? Ona ũkĩ mũndũ ũranjĩrorera haha, nduka ĩyo ũrendia rĩ, nĩ mũhunjia ũkũigĩire, nĩ mũhunjia ũkũigĩire. Ĩni. Ai. No akoiga niĩ ngorwo ndĩ mũru, niĩ ndahotire ng'ania. Maguta macio niĩ. Ti inyuĩ harĩa mbere mũkĩrorera kiugo, hakiri ciakwa ihũragwo mũciĩ. Ehe. So nĩ kũrĩ maũndũ maya. Ĩĩ. Na bũrũri reke tuone atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kũngĩkorwo kwĩna kĩgongona kĩũru rĩ, Ehe. na tarĩu ngĩanjĩrĩria haha rĩ, rĩu no nyitwe haha tondũ haha nĩho horo ũrĩ. Ĩĩ. Haha nĩho horo rĩu ũrĩ. Ehe. He mũndũ wĩtagwo Jeroboamu, nake ekire kĩgongona kĩũru. Ngai akĩrakara agĩtũma mũnabii. Akĩra mũnabii, thiĩ warĩrie kĩgongona kĩu. Ũkĩre nĩ ũgũbunjĩkanga. Ĩĩ. Athamaki wa mbere 13. So angĩkorwo Ngai nĩ aratũma mũnabii, tondũ nĩ gwakwa kĩgongona kĩũru Betheli, Ĩĩ. gĩthiĩ kĩarĩrio. Na niĩ ũmũthĩ njũkire ta mũnabii. Ehe. Ndoka kwarĩria kĩgongona kĩu gĩtana mũhike. Ĩĩ. Ndoka kwarĩria kĩgongona kĩu mũiga biacara nĩ kũgwa igũaga. Kĩgongona kĩu atĩ ciana cianyu cithomaga, atĩ ciana ciaku no bangi inyuaga. Atĩ ciana ciaku nĩ nginya gũtirĩ mwana ũtarĩ wageria kwĩyũraga. Ĩĩ. Eh. Ona gũkĩrĩ handũ ũthiaga ũgakora atĩ ciana ciarĩkia cukuru ũiguaga nginya andũ makiuga ta horera wone nĩ arĩkirie cukuru Ĩĩ. rĩu ũcio ndangĩthiĩ na mbere Ĩni. ũcio kwambia kũnyua njohi na Ndũmũ- immediately akanjia Haha mburoti ndũmwetere haha mburoti. Ĩĩ. Ona rĩu agĩikaraga oro ũguo. Ĩĩ. Ona nguo atakĩhũraga. ndakagũrana tiga wone. Ndakagũrana. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkona kũndũ kũu rĩ, nĩ makinyirie mĩaka ya kũgũrana. Ĩĩ. Na mimi ndũrĩ kĩũndũ kĩruta kũgũrana. Na mimi ndũrĩ kĩruta kũgũrana tondũ nĩ ũru mũno kwanja ngoma gũcerithĩirie kũgũrana ũgũranage na mĩaka 50. Ta imagine kana ka mbere. Kana ka mbere. Agwĩtire guka te guka na nĩ ithe akararigwo atĩrĩrĩ baba ka wĩ mũkũrũ atĩ Ũrĩa ũconokaga gũthiĩ kũrora nginya mwana. Ehe. Ta imagine. So na nĩ wega kĩgongona kĩrĩ kĩtũkĩrĩga ta by the way tondũ rĩrĩ nĩgetha okorwo nĩ ũhike tene. Nĩgetha atĩrĩrĩ at least rĩ tũgũtigithũkana na kĩũndũ kĩngĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũru mũno. Kũhikaga na 52. Ndũngĩ enjoy mwana. Ndũngĩ enjoy mwana. Na ti mwana ũngĩ ũtangĩgĩa. No nĩ kĩgongona gĩkumaga thutha ndũkahike. So barothi rĩ, angĩkorwo kwĩna kĩgongona kĩũru kwanyu rĩ, kana kwa mũndũ rĩ, nĩkĩ gĩkaga? Itanamba kuonania science ya kuonania kwĩna kĩgongona kĩũru, nĩkĩ gĩkaga? Ũndũ wa mbere wonekaga kĩgongona kĩũru kĩonekana nĩ yũpũcaga the grace of God. Ĩĩ. Angĩkorwo ũrenda gũtungatĩra Ngai, watukorwo kwĩ mũndũ mahe ndandama, mayendete Ngai ma. No tondũ korwo nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũtharia, Ĩĩ. ma no ĩtharagia na nĩ ya praise and worship. Ũkona ndandama nĩ yagĩa nda. Na nĩ ma niĩ ndete Ngai. Ma ĩngĩhoya, ĩhũithie harĩa no mũgwe thĩ. No kĩgongona gĩa ũtharia kĩu kwao Ĩĩ. no kĩmumaga thutha. Number 2, Ndiendaga grace kĩgongona kĩu gĩtiendaga grace ya Ngai. Mũndũ ũcio Nĩkĩhũranaga nayo. Ai, Ehe. ũkoraga nĩ wendete magũtungatĩra Ngai Ĩĩ. no kĩgongona kĩa nĩ kĩrahũrana nawe ndũgatungate. Ona ũmũthĩ tũkĩũĩ andũ ũkĩũĩ nginya mũhunjia wĩkwĩra nima nima nĩ nyendete Ngai no ũrĩa ũkoraga ma wĩ mwenyewe ma na ma no athima na mũtumia wene ma ndũmenyaga kĩgongona kĩa no kĩra gũkire andũ maconorithagio nĩ igongona icio nĩ andũ a kanitha-inĩ me kanitha-inĩ no kĩũndũ wĩka no mareka maraconorithio nĩ kĩgongona kĩu tondũ nĩ gĩbaitaga the grace of God. Number 2, kĩgongona kĩũru kĩrehaga endless struggles and suffering. Ũkona no gũstruggle maũndũ maku mothe no suffering ũrang'ang'ana kũng'ang'ana. Thikĩrĩria maandĩko maugĩte no ũnyite wega mũno Adamu meruma rĩrĩa cia thigino but after the cross tũrĩaga tondũ tũrĩ arathime. That's it. Ũrĩa Adamu wokire mbere ya Kristo. Ĩĩ. Kristo acokire gũka nĩgetha akue. Agĩtũkũra kĩrumi-inĩ kĩrĩa gĩa kũrĩa cia thigino. Ĩĩ. Rĩu ta kĩrĩa cia thigino. Na no ũiguaga kũrĩ andũ maragia ũhoro wa thigino ũkaigua atĩrĩrĩ. Thigino rĩ, thigino yokire after kĩrumi gĩa thĩ. Ĩĩ. So hĩndĩ ĩrĩa thĩ yarumirwo rĩ, Ĩĩ. nĩguo rirwo arĩrĩa cia thigino. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩtarĩ rume rĩ, Ĩĩ. ndarĩa cia thigino. Ehe. Koguo Kristo okire agĩthithina thakame, Ĩĩ. agĩtũkũra kuma kĩrumi-inĩ kĩrĩa, Ĩĩ. nĩgetha tũtikarĩage cia thigino, Ĩĩ. tũrĩage cia kĩrathimo. Wow. Tũtirĩaga cia thigino. Ĩĩ. Niĩ ndĩrĩaga thithino yakwa, Ĩĩ. ndĩaga cia kĩrathimo gĩakwa. Ehe. Na nĩkĩo marĩkũ mugĩte Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Ĩĩ. So arathima wĩra waku rĩ, Ĩĩ. kĩrathimo kĩa Ngai rĩ kĩrehaga ũtonga, Ĩĩ. ũgatonga tondũ wĩra waku nĩ mũrathime. Wow. No kwĩ andũ matũraga mang'ang'anaga. Ĩĩ. Ta Betũrũ hĩndĩ ĩrĩa atũraga ageragia gũtega ũtukũ mũgima. Atanoimĩrĩrwo. Ũndũ wa gatatũ, Ĩĩ. kĩgongona kĩũru kĩrehaga limitations and frustrations. Ũkona he ũndũ ũgeragia gwĩka no ndũhotaga. Tũrarĩ frustrated. Ĩni frustrated nginya iroto ciaku nĩ cia frustration. Ĩĩ. Ndũrĩ warota kĩroto makĩna Ngai. Ũrota ũngĩrũmwo nĩ ngui ũkarigwo ngui, ũcio ũkarota na kĩmbu. Mũthenya ũcio Mũthenya ũcio ũkarota nĩ ngũrwe. ũkĩgwa irima. Ĩkaikara ĩno ng'ombe. Nginya ũgũthage ngundi rũthingo. Harĩ ta ithuĩ he mũndũ mũgĩkoma nake agwĩte. Ah. So ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Ne. demonic altars rĩ, nĩ ihingũragĩra mĩrango evil spirits. Kũngĩkongana kĩgongona gĩtagĩrĩire, we mwenyewe either wetĩkĩra, ta kwĩ andũ mambaragia kĩgongona makĩendaga. Ta rĩu ũngĩthiĩ kwa mũganga rĩ, wambaragia kĩgongona ũkĩendaga. That's a demonic altar. Na ũkaruta mbeca ciaku kwa mũganga, wambararirie mbeca ciaku kĩgongona kĩũru ũkĩendaga. Ũndũ ũcio no ũrehe maroho moru, evil spirits. So kĩgongona kĩũru nĩ kĩ-invitaga evil spirits. Na kwanja hau rĩ, na hau nĩ ũgũtĩtĩrithia tondũ kũrĩ andũ makoragwo mehĩirwo mũno, especially atumia. He mũndũ tũracemania nake na ndaigua akiuga atĩ korwo arĩ mũru nĩ angĩathire kwa mũganga atware mũthuri wake. So point ĩyo ndĩramĩ take more serious, na ndĩreciria atumia aingĩ nĩ magũaga temptation-inĩ cia gũthiĩ gwetha solution kwa mũganga. Kwanja namba ici ciandĩkagwo barabara-inĩ atĩ nginya nĩ mahiraga mapenzi. Dr. Rashid anatibu mapenzi. Mapenzi, anatibu mpaka mapenzi. Rĩu kwanja tiga to ũguo, gũkĩrĩ nginya mũndũ wendaga atĩ tondũ mũndũ akiuga atĩ niĩ thĩnĩkĩte, tondũ hĩndĩ ndathikĩrĩria kanyamũ ga tũrendaga, kiuga atĩ mũndũ akiuga atĩ niĩ atĩ atĩ handũ ha kũhũrwo, atĩ handũ ha kũhũrwo ndĩ thĩna-inĩ, kaba hũragwo ndĩ ũtonga-inĩ. Ona to ũcio wiki, nĩ njũĩ andũ aingĩ moigaga ũguo. Ti kaba niĩ hũragwo ndongete, ndĩna mũndũ na nĩ ndongete, gũkĩra ndĩ kĩrĩa-inĩ. Ndĩ So, thĩna-inĩ. no kona mũndũ tondũ niĩ ona njamba, na njamba ĩno ĩna kanyamũ, nĩgetha mendane, magathiĩ kwa Rashid, akaheo ka love potion, agekĩra mahara rũrĩmĩ-inĩ, nĩgetha maria mana wainaina wainaina makaigua njamba ndanda ĩno nĩ njega. Biũ biũ, na ti tondũ wa kĩ, tondũ makau nĩ gegũthira hinya, na gathira hinya ihorere rĩrĩa ũkũhũrwo nĩ wainaina. Ũgarorio ya kwanyu na rori ũigwo hau bara na wĩrwo wonwo Nairobi, tiga rĩu gwake wanwo Nairobi. Gũkĩrĩ andũ ona toro ũguo, reke njoke haha, mathiaga kwa aganga mandĩkwo wĩra. Gũkĩrĩ andũ mathiaga kwa aganga nĩgetha makagitĩra biacara cio cikaiywo. Ĩni rĩu ũkaigua gũkĩrĩ na kũndũ kũu gwitũ njũĩ ndũngĩunire nginya kĩgwa, ũngĩunire kĩgwa. Wuo! Ĩrakuga kuna kĩgwa, ona ta rĩu ũrĩa mũthuri arũgamaga handũ rũgiri-inĩ, gũkĩrĩ kũndũ ũtangĩrũgama. We, hau, wahota gũkwama hau ũũ. We ngangwĩre, ona he rũgano rũmwe ndekĩte no gũkũ ikamba-inĩ, twathuraga na kũu ĩ, maũndũ marĩa makoragwo kuo rĩ, ũragĩthiĩ ũgakora gĩtheri na thaburia kĩigirwo nja, na nginya gũtirĩ ngũkũ ĩrakuhĩrĩrio na kĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio ndahota gũtiga hinga mĩrango. Acomokaga o ũguo agĩthiĩ wĩra, agatiga mĩrango ĩyo By the way. na ndũngĩtica kũingĩra. Ĩni. Kũu ona gũti ona ngĩti-inĩ ndũngĩkĩra. Na maũndũ macio mekuo tondũ nĩ tuonete nginya matibi-inĩ andũ makuĩte nginya kĩrĩ ũguo, kona nginya mũndũ nĩ kĩrĩo nyoka haha. Ĩ we ũroiga gũtirarĩ story ĩngĩ Naikuru mũthenya ũngĩ, ndiũĩ kana nĩ last year. Boda boda yorĩte rĩ, mũndũ agathiĩ kwa mũganga, boda boda yakwa nĩ yaiywo. Ĩ no yakorirwo handũ bara, na yonanirio nginya TV-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Yakorirwo ĩ shopping center-inĩ ĩrũgamĩtio handũ, nake mwene akomete o hau, acibaithirio akorereirwo hau. Ũguo maũndũ maya mekuo na nĩ marahanĩka. Mekuo. Ũndũ ũcio ũngĩ, demonic altar nĩ ĩrehaga delays. To maũndũ maku megucagia, nginya ndũhikaga megucagia. Delays nĩ irehagwo nĩ demonic altars. Ũkona we mwenyewe nĩ watukire stagnant thĩinĩ wa maũndũ maku. Rĩngĩ hena that demonic Ũthiũrũrũkaga o altar. handũ O hamwe. hau ndũhotaga kuma. Mũgũthiaga Nairobi ũgacoka ũkauga ngai kũu woi kũu ndĩrararĩire thikũ 5, ndĩrona nĩ ngũkua. Ũkaiga biacara ĩno ĩgathira, ũkamĩcokia rĩngĩ ĩgathira. Tiga ũguo barũthi, gũkĩrĩ andũ nginya thaa ici tondũ he nyamũ ndĩronire ĩkĩrĩtwo, ndikana ndĩramĩonire Facebook, ndĩramakire mũno. Nyũmba yakĩtwo njega mũno, gwatuĩka nĩ multi million by the way, nyũmba njega mũno, na kũratuĩka atĩ nyũmba ĩyo kairĩtu karĩa gakire nĩ ya mbeca nyingĩ mũno, no o warĩkia gwakwo waingĩra ĩkĩiywo. Tekeiyo. Ĩĩ, ĩkĩiywo indo ciothe, ĩkĩiywo, ĩkĩiywo indo cia kũrĩa ciĩ biũ. Gwĩbũcũ nginya akombe atĩ rũni, akombe rũni nĩgetha acokie indo rĩngĩ kũu thĩinĩ. Acokia indo mũthenya ũrĩa aciũririe rĩngĩ, hwaĩ-inĩ ũcio akĩiywo. Rĩu thaa ici rĩ, ĩratigirwo ĩtarĩ mũndũ, ya mbeca nyingĩ biũ, arĩa mwamĩonete Facebook, ĩtigĩtwo gũtarĩ mũndũ. Ta njĩrai. Ĩĩ. Koguo ona ona no ũngĩkome koguo ona ũngĩgũra tondũ rĩrĩ ĩraiywo nũ na ĩraiywo nĩkĩ? Nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici matũraga maigaga biacara ikaiywo. Ĩĩ. Biacara yake ndatheremaga. Gũkĩrĩ andũ nginya thaa ici mathĩnire ti tondũ matiĩ kũruta biacara, nĩ kũiywo. Oiga ka M-Pesa. Gakaiywo. That's it. Magongona magũgũcokia gũgũtũria handũ hamwe ũguo, kũiywo ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ ũkoraga thĩ, not only that, ũkoraga mathĩna matarathira, unending problems, mathĩna matarathira. Ũkona family ĩ mathĩna matathiraga. Watũgwo na family oma marĩagwo nĩ ndutu. Kwĩna he kĩũndũ, ona kĩũndũ aca gĩkĩ aca gĩkĩ ma gĩkĩ kĩũndũ ona tarĩ thĩinĩ wa roho wĩ mwĩrĩ-inĩ, ona harĩ na ngoma. Ĩĩ, andũ kũrĩ mũndũ ũngĩ Ĩni. ũrĩa na ti mũhonoku. Ĩni ũkariuga ai hapana. Akwĩre ai kũndũ kũu kwanyu rĩ karĩ kĩ kĩmũthĩnagia o kuga ũguo tu nĩ kũiga nĩ gũtaũkwo atĩ hena kĩndũ That's it. kĩramũbuata. Arabu barũthi hana ha bata hangũgweta kĩgongona kĩũru nĩ kĩrehaga cause of threat of divorce. Divorce kwanyu itithiraga, atĩ sister wanyu nĩ adivorceirwo, sister ũcio ũngĩ nĩ mũdivorce, na ũcio ũngĩ nĩ mũdivorce. Kamau wanyu rĩ nĩ arateire mũtumia, arahiki ũngĩ arate ũyũ enake rĩ nĩ wa gatatũ na nĩ arabanga kũmũte. Ona baba wanyu rĩ, mamu wanyu ndatũire kũu, ena ũngĩ na thaa ici ena ũngĩ nĩ igĩte ũngĩ. Divorce itarathira. Not only that, thĩna ũtathiraga, thĩna thĩna kuna makuu gwĩ thĩna mekĩo no me thĩna. Thĩna ti wa Ngai, thikĩrĩria, thĩna ti Ngai kĩheo kĩa- ndaikaranagia na thĩna. Ona ti kĩheo kĩa roho. Aca. Thĩna nĩ kĩndũ kĩũru, nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwĩna kĩgongona kĩũru. Nĩ gĩtũmaga kũgĩe na thĩna ũtarathira. A demonic altar nĩ ĩrehaga thĩna, thĩna ũtarathira. Tiga ũndũ ũcio ũngĩ barũthi wa bata mũno, watũkona backwardness, barrenness, ũthata. Tũkona famĩlĩ ĩyo, Wanjirũ ndagĩa ciana, aikarire mĩaka 10 ĩtarĩ na mwana, agĩire na mĩaka 12 kĩhiko-inĩ. Ona ũyũ ũngĩ nake rĩ, onake no taguo, yani kũu me thĩna wa kũgĩa ciana. There is an altar. There is an altar. Kĩgongona kĩu nĩ gĩtũmaga ũthata wonekane thĩinĩ wa family. Not only that, untimely death, ikuũ premature, na mĩrimũ ĩngĩ very strange. Ũkona hena ga thread kwanja ũngĩkona kũndũ mĩrimũ nĩ ĩratiganĩrwo, atĩ ũyũ akuire nĩ thĩna wa gĩthũri, ona ũyũ gĩthũri, ona ũyũ gĩthũri, na ũyũ thibitarĩ akomete no gĩthũri. Ai ai, na mandĩko mugĩte Ngai akinyanagĩria wendo wake njiarwa na njiarwa rĩ, we nĩkĩ kwanyu nĩ mũrimũ arauma thutha? There is an altar we need to silence. He kĩgongona tũbatiĩ gũkiria. So, ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno haha barũthi, ĩhingũragĩra satanic attacks. Kĩgongona gĩtũma mũgĩe na satanic attacks. Wanaigua family gũtũra gwĩkagio mahiga? Ĩĩ, kana kwarugwo irio rĩ, thaburia ĩgekĩrwo tĩri, kana ona mũrango ũkaringaringagwo ũtukũ. Na mũtikona mũndũ. Aca. Ai, ndũnjũrie. Teni he andũ mekwaragia haha nja. Mũtina maigua. Niĩ reke niĩ njũkĩrire ũguo na ndaigua andũ mũrango-inĩ makĩaria biũ. Barũthi gwitũ mũciĩ rĩ, twakora mũrango ũhakĩtwo thakame, mũrango ũhakĩtwo Kwanyu thakame. mũciĩ? Ndĩraria ũhoro wa gwitũ. Gũtirĩ ng'ombe, gũtirĩ ng'ombe gwitũ. Tũigaga ng'ombe, ng'ombe yaciara o hĩndĩ ĩyo yaciara ĩgakua, tũgatigwo na gacaũ, tũkarera tũkarera tũkarera, o gaciara rĩ ĩgakua, tũgatigwo na gacaũ. Twatũraga ũguo, tũtianyuaga iria. Kaũndũ kau ka ng'ombe rĩ. Ai, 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 kau anga nĩ kwahana na gwitũ. Gwitũ nginya ĩrĩa njĩrĩga kũgũra latest. Yakuire. Yaani citũrĩte ũguo. That's it. Na mũndũ eciragia haha nĩ kawaida. Tũtirĩ kĩara kĩa ng'ombe. Barũthi rĩ, barũthi, ng'ombe no ĩgĩkue ĩmwe rĩ, kĩ mũtino mũru ĩ, ng'ombe ĩmwe no tũkũnjĩra ng'ombe ĩmwe, ng'ombe igĩrĩ, ng'ombe ithatũ. Ai, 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 Aya ai, guka ai, tũrĩa ai. ũkorete mangĩtwo hiũ. Ũkarigwo mũndũ ũyũ ũratemangire nũ. Ona nĩ mĩkuire akarĩa nyama. Bai, kũnũha. Ti ũtheri. Kũnũha. No Gũkĩrĩ andũ- tũgeciria nĩ kawaida. Bai, gũkĩrĩ andũ nginya thaa ici, nginya ngũkũ mangĩgĩkua ciothe. Kuna mũndũ agũra ngũkũ 200 igakua. Atĩ kana nĩ ĩrorire. So icio nĩ signs cia kuonania atĩrĩrĩ, by the way, ũguo nĩguo twekire. Ona kũndũ kũngĩ nĩ ũthiĩ ũgakora ta rĩu gũkĩrĩ andũ matũraga managĩrĩra andũ ao nĩ marorire. By the way, Nyina witũ oimire haha agĩthiĩ ũguo. Ona tũtiũĩ kũrĩa Nyina athire. nake no gwekire. Ona nyina. Ĩĩ. Na he kana kwanja ke haha kanini rĩ, na ge cukuru ĩ, na kora ndũkũithanaga acoka. Gũkĩrĩ andũ matũraga ũguo nĩ magongona maya tũrenda tũnine tangathe nĩ mathira tũrehe hinya na wathani tũroperate na kĩgongona kĩrĩa kĩ hinya mũno kĩa mũtharaba. No rĩu bũrũthi rĩ, nĩ science irĩkũ ũngĩrora kwanyu kuonania kwĩna kĩgongona? Nĩ science irĩkũ? Kwanja nginya ha ng'ombe twerũ ona kwao noguo ng'ombe anga ngwĩciria hĩ kĩu anga nĩ kĩritũ. Baruthi ndũrie andũ haha makuire gwitũ tũhandaga nĩ ũrona mũrahanda mbembe na mwĩkĩrĩte thumu ta neighbor na mwĩkĩrĩre na kwanja mwagũranĩra thumu hamwe. Ũrĩa waitagwo nĩ rori ciao. Ĩni kwa neighbor ma iraciara igĩrĩ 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 igĩrĩ, kwanyu matũraregera harĩa tũrahana yerũ. Imagine. Ta he mũndũ watwara. Mũndũ wahogire na nĩguo mwena mũgũnda mũnene nĩ nginya mbembe irĩgagĩra harĩa na ũreka ũrarĩma wega ũgekĩra thumu. No no taru gwitũ tũratumbũragia matumbĩ, matumbĩ mathikĩtwo, nyama ithikĩtwo. Hĩndĩ ĩmwe mandarakarire ngĩthiĩ ngereria tĩri ũcio na marakara, ngira tĩri thikĩrĩrio nawe, niĩ ndĩ mũhonoku na ciro ndĩ mũhonoku, we tĩri ruta irio. Na by the way baruthi ndarĩria ũguo ta makani nĩ ekire atĩ nĩ kwarutire irio, nĩ kwarutire irio. Rĩu ũkire mũndũ mũrĩa ndathire ngĩka kũndũ kũu au ndoire maguta ngĩgũra maya ma olive ma ngĩmahoera, ngĩra mwathani ma ndamũra mũgũnda ũyũ ndũgũtũgũra conoraithia gĩoko nĩguo ndĩrahoya na mũgũnda ũnjonorithagia. Nginya he mũndũ ũria haha atĩrĩrĩ no Monica Wanjikũ kaĩ mũhunjia ũcio arĩ wa gwitũ ta tũrĩa maithe kwanyu nĩkũ? Wanjikũ kwanyu nĩkũ? That's it. Gũkĩra andũ matũire ũguo kana ũkona kwanyu gũkũ kwĩ kĩgongona ma he nyũmba kwĩna manyũmba ĩno ma nyũmba ĩno nyũmba ĩno rĩ yarĩ ya cũcũ wanyu ĩgĩtigĩrwo baba wanyu nĩgetha ahikanĩrie. Baba wanyu akua rĩ agĩgũtigĩra nĩyo wahikanĩirie. Ta njĩra yani kĩgongona kĩtaramenyeka ũrĩa kĩhana. So nĩ science irĩkũ? Na mathaa maitũ mathiĩte mũno. Oh my good Na ndagĩka nini mũno cia Oh kũrĩkia. my God. Ikero hau. So reke hutie maũndũ maigana ũna haha barũthi tondũ wa mathaa maitũ ũrĩa mahana. Ũndũ wa mbere, angĩkorwo kwĩna kĩgongona kĩũru kwanyu mũciĩ, ũndũ wa mbere, excessive dreams of the village. Angĩkorwo hingo ciothe ũtinda ũkĩrotaga wĩ kwanyu, wĩ kwanyu, wĩ kwanyu, he kĩgongona gĩgũcokagia kwanyu. Na rĩngĩ wĩ Nairobi. Ona tiga ũguo. Kana wĩ Qatar. Ona ĩngĩ wĩ Saudi Arabia kana ĩngĩ wĩ UK. No ũrotaga o wĩrĩ Hingo kwanyu ciothe gacagi kau kanyu. ũrotaga ũkĩrĩma. Na thaa icio no ũrutaga wĩra wa obici ona nĩ kwandĩka wandĩkanaga. No ũtũraga ũrotaga na ũnyite wega mũno. Excuse me, ndauga ti kũrota mũthenya ũmwe, excessive dream, ũkarota mũthenya ũmwe, ũkarota rĩngĩ, ũkarota iroto nyingĩ o wĩ gĩcagi is a sign ya kwamba hena kĩgongona kũu. Ũndũ wa kerĩ, constant hearing of strange voices, he mĩgambo ĩkwaragĩria. Ĩĩ, nĩguo no ite wega mũno. Ti mĩgambo yothe ya Ngai. He mĩgambo ĩkwaragĩria, no mĩgambo ĩyo rĩ, it is not in accordance to the word of God, tondũ mũgambo wothe barũthi ũranjarĩria no nginya ũngĩfiti Bible. Ĩĩ. Angĩkorwo ndũigua mũgambo ũranjarĩria na ndũrafiti Bible, ti mũgambo wa Ngai. Nĩ igua mĩgambo ĩrakwarĩria, strange voices. Ĩĩ, ona ũngĩkĩrwo mũgambo ũgĩkwarĩria wĩrwo mũrage ĩni ũkĩ mũndũ okire kĩnjĩrĩgua nginya mũgambo ũramwĩra ũragane. Yes, mĩgambo ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ, you always walking in cobwebs. Ũgĩthiĩ barabara ũiguaga ta magũrũ maku na mwĩrĩ wothe ta wohetwo na rũrenda rwa bomboi. It is a sign there is a demonic altar in your family. Ĩyo nĩ sign ya kĩgongona kĩũru kũu kwanyu. Ũndũ ũcio ũngĩ, mĩrimũ ĩtarathira. Mĩrimũ ĩtarathira is a sign. Ũndũ ũcio ũngĩ, always hingo ciothe you are falsely accused. Ũkũigĩrĩrwo igenyo. Hingo ciothe na ndwĩkĩte ma no ndũrarĩ ho we nowe no kahũrwo. Ona ndeto nginya nĩ iragũkinyĩra wĩ Nairobi. Ĩni. Kũratuĩka we nĩwe woire kĩna. Kũratuĩka we. Ĩĩ, ona ndeo rĩ nĩ yaku. Oye, Ngai. Ah. Thikĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩ, hingo ciothe biacara ciaku na nginya indo ciaku ciothe waiga no gũthira ithiraga, ngui cititheremaga, itũra ithiraga. That's another sign. Na gũtũra wiyĩtwo hingo ciothe no kũiywo kũiywo, ĩyo nĩ sign. Kũrĩ andũ matũraga ũguo, indo ciao nĩ ciaiyirwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ hingo ciothe wĩkoraga ihiko njũru, atĩ ũũ twendana nake mũgĩthiĩ kũhikania nĩ mũthuri wene, ũũ nake twendana nake mũthiĩ kũhikania mũthuri wene, ũkoragwo wĩna ihiko ta 5 na wacoka kũhahũka tondũ ararĩ mũthuri wene, nĩguo wamenya ĩyo nĩ sign atĩ kwĩna kĩgongona gĩtarĩ kĩega. Ũndũ ũcio ũngĩ, gũteangaga mbeca o ũguo, hingo ciothe gũte mbeca, hingo ciothe gũte mbeca kabisa, gũte mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũiguaga indo irathiĩ mwĩrĩ. Angĩkorwo nĩ ũigua indo irathiĩ mwĩrĩ, kana nĩ magũrũ kana nĩ kĩ, indo ithiaga mwĩrĩ, that's a sign hena kĩgongona kĩũru kĩrakũhinyĩrĩria, nĩkĩo ũraigua indo igĩthiĩ mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũtũraga ũrotaga. Ndĩrĩa thauti ũrathiĩ o ikũrũkĩtie. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ we mwenyewe kũrotaga hingo ciothe he mũndũ ũkũhũraga mbica. Ũrotaga hingo ciothe ũkĩhũrwo mbica. Aca. Yes, icio nĩ signs cia kuonania hena kĩgongona gĩtarĩ kĩega kĩrakuma thutha. Ũndũ ũcio ũngĩkorwo kwanyu mũkuaga ikuũ, kwĩyũraga, mũikagia irima, mũkuaga ikuũ ihanaine, kwanyu hena kĩgongona kĩũru. So icio nĩ signs twarora cia kuonania atĩ kwĩna kĩgongona gĩtarĩ kĩega, na ũguo nĩguo ũbatiĩ kũrora nĩgetha ũmenye kĩgongona kĩu ti kĩega. Just wanted to know if in your family there is someone who did a sacrifice to bound someone from succeeding, and later the person confess, and are people supposed to slaughter a goat to overturn the words? So arauga atĩ kwao rĩ, he mũndũ wakĩte magongona nĩgetha mohe matigathereme. Mũndũ ũcio ũgĩcoka akiumbũra na agĩtĩkĩra. Akiuga nĩwe. Ĩĩ, nĩ akĩte ũguo atĩ mabatiĩ gũthĩnja mbũri. Ta thikĩrĩria na twaria haha, gĩcokie na mũndũ ũcio ũria haha thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, na tũnyitane wega mũno tondũ nĩ wega kũmenya dispensations. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, nĩ kũrutagwo magongona ma gũthĩnja, nĩ kũrutagwo magongona ma thakame, no thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩ, tũtirutaga magongona ma gũthĩnja. Nĩwega tũnyitanĩre wega ũguo, tũiguithanĩrie wega haha. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ wega barũthi tũiguithanĩrie haha. Kwĩ andũ mahĩngĩcaga andũ, na nĩ ngwenda gũteithĩrĩria haha, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ũmũthĩ wone andũ makĩruta ũhoro wa magongona, tondũ nĩ kũrĩ andũ thaa ici nginya matiũĩ Kristo na nĩ maragio nĩ magongona. Kũrĩ andũ mamenyete Kristo no matimenyete wega na ũrĩa mangĩka, koguo kwĩna magongona mangĩka atĩa. No kwĩ andũ mahĩngĩcaga andũ, ũkaigua tondũ kwanyu kwĩna magongona ma moru rĩ, rĩngĩ kwĩna thĩna magongona moru rĩ, ũkaigua mũndũ ũcio nerwo atĩ barũthi, nĩgetha thĩna ũcio ũthire, ruta 100,000. Na tondũ wĩna thĩna na nĩ ũrenda maũndũ macio mathire, ũgakora mũndũ very innocent nĩ acoka mũhuko aruta 100,000. Twambe twĩtĩkanĩrie barũthi, twambe twĩtĩkanĩrie gũtirĩ mbeca ingĩbunja kĩgongona kĩũru. Twambe twĩtĩkanĩrie hau. Ĩĩ. Ona tũkĩaragia maũndũ ma mangĩ, ona kana nĩ ũkũruta mbeca kana ndũkũruta, gũtirĩ mbeca ingĩbunja kĩgongona. Ĩhĩ, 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 ĩhĩ. Rĩu hau nĩho thĩna ũkaga. No kĩgua atĩ nĩgetha mathĩna macio mathire rĩ, mũtangĩruta 50,000, mathĩna matingĩthira. So ndĩna kĩũria barũthi, magongona maya rĩ, nĩ Kristo ũrabunja kana nĩ mbia? Na twambe tũiguithanĩrie, tondũ gĩko nĩ ũraruta mbeca nĩgetha ũbunje magongona. Nyita wega mũno, kũronania atĩrĩrĩ, ti Kristo ũrabunja, nĩ mbeca ciaku. Ũguo no ũbunje ona wĩ nacio, tondũ rĩrĩ ti mbeca ũraneana, ũguo nĩcio irabunja, ti That's Kristo. it. Ũguo no wĩikare nacio na Ona ibunje. ona ndũrabatara Kristo. Ũrabatara Kristo wake? Ngĩrĩ na 200, 200,000, na no ndute atĩ nĩgetha rĩu ndaruta rĩ, nĩgetha ngũre bamĩrĩ itũ. Thigĩrĩria, nĩkĩ gĩatũmire thakame ya Jesu Kristo itĩke? Yaitĩkire nĩgetha tũkũrwo irumi-inĩ ciothe, yaitĩkire nĩgetha tũkũrwo magongona-inĩ mothe, na thakame ya Jesu Kristo rĩ, nĩwe ĩtũheaga hinya gũbunjanga magongona mothe moru. No ũnyite wega mũno. So angĩkorwo ndũrĩ na base Ya finished work of the cross. Na ngĩkorwo mũhunjia wothe ũrakũhunjĩria ndarakuonia ũrĩa Kristo ekire nĩgetha nine hinya magongona marĩa, arakuonia tu ũtangĩthĩnja mbũri, arakuonia ũtangĩruta 100,000 ora na hau ngakira. Tumbe twĩtĩkĩrĩrie barũthi, tondũ mũndũ ũyũ kwĩna mĩrimũ ĩmũgiĩte. No atũkuire mĩrimũ yothe nĩ Kristo. Tu mũrimũ ũcio ndwakuirwo nĩ Kristo, no akuirwo nĩ Kristo. So tũbatiĩ twambe tũmenye Kristo nĩ akuire mĩrimũ yothe, Kristo nĩ akuire irumi ciothe, Kristo nĩ akuire mathĩna macio mothe. So twambe twĩtĩkie gũtirĩ mbeca ibunjaga magongona. Nĩ mokĩte oyakuä kũnjĩra mũhunjia no athũkia. Ona ngä tå gå mahiga, mahiga matikwaga. Na nä njå tå rå gamaga na nä wega, na nä wega, nä wega, nyitå wega må no, nä wega. No no nginya twarie ũhoro wa ma. No nginya twarie ũhoro wa ma. Nä ndĩmenya, nä ndĩmenya nä thomete ibuku rĩa Atirĩrĩ Bũrũri atĩ Gideon erirwo nĩ Ngai bunjanga magongona mothe mababa wanyu, akĩra Ngai kĩgongona. Na koguo rĩu kĩigua mũndũ rwaha atĩ rĩu nĩgetha kĩgongona kĩu gĩa kwanyu gĩthire, akĩra Ngai kĩgongona na 22,000. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũretio 22,000 ndarĩ aciona, ndarĩ aciona. Hĩndĩ ĩyo ena thĩna. Tũthiage gũkomba bengi. Gũkĩrĩ andũ mendagia Bengi yakwa nĩ mĩgũnda. Biacara ĩkũraiga. Gũkĩrĩ andũ matwaraga ngari kanitha nĩ tondũ nĩ ambararia ngari ta kĩgongona. He hĩndĩ ĩmwe mwarĩ handũ station fulani itegũtinda ngĩgweta. Na mũkĩrehe ga story kau ka mũirĩtu wokire akiuga ũrĩa athĩnĩte, indo ciake ciothe nĩ thiru, ngari ĩkĩrĩo nĩ mũhunjia, mũgũnda ũkĩrĩo, indo ciothe, na ndateithĩkire. Onake mũtumia wokire na nĩ mũcirika wakwa arĩirwo rori, agĩtio rori atĩ nĩ kĩgongona. Gũkĩrĩ andũ marĩ Ndagĩtia nĩ bunjirwo. Gũkĩrĩ andũ marĩtwo rori. Hakĩrĩ mũtumia ũrahũrire haha hwaĩ AUS akĩrĩraga, aratia niĩ mũhunjia gũtirĩ kĩndũ itetĩtio. Rĩu ona anjĩraga mũhunjia ndĩna wĩtĩkio ndũranjĩtie kĩndũ. Ona nĩ amũga gũkũhũrĩra akũrie we wĩtagia cigana. Ona by the way, ona kwĩ mũndũ ũkũhũragĩra atĩ gwaku gũgĩũkwo rĩ, mũndũ okaga na cigana. Ah, nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga, eh? Nĩ mũrathikĩrĩria inyuĩ? He handũ twetereire mũndũ egwĩka atĩa. So bũrũri, twambe twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe. Gũtirĩ ũrĩa ũngĩhota gũbunja magongona, twĩtĩkanĩrie wega mũno, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwamba gũbunja magongona outside Jesus. Na ngwĩciria gũcokanĩria na gĩkĩ hau mũico-inĩ, he mũndũ oria atĩrĩrĩ, ĩ angĩkorwo wagũra kĩndũ ona kĩa 20,000, like a speaker ya kanitha, ĩta igongona, hiyo inaweza work? Twambe twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe. Twambe twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe. Angĩkorwo ũretĩkia kũgũra speaker nĩ kũgũra bunja kĩgongona, gĩtigũbunjĩka. Twambe twĩtĩkanĩrie nginya hau, twambe twĩtĩkanĩrie ũguo. Twambe tũmenye atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere oko kwĩna magongona moru ũbatiĩ kũmenya nĩ ũrĩa Kristo kĩrĩ mũtharaba-inĩ, atĩ maũndũ maya mothe Kristo nĩ arutirwo igongona nĩgetha mathire, kana nĩ irumi, kana nĩ magongona macio ma kwanyu, ũbatiĩ maũndũ mothe kũ base na igongona rĩa mũtharaba. Igongona rĩa mũtharaba rĩ, Gideon githĩ nderirwo hande kĩgongona kĩngĩ? Ĩĩ, igongona rĩa mũtharaba ndũrĩ nĩ igongona rĩna hinya gũbunja magongona maya mangĩ mothe. That's one thing. Wambe ũmenye nĩ ta andũ arĩa Kristo okire mũtharaba-inĩ, nĩkĩo maũndũ maya mareka atĩa. Arabu another thing, angĩkorwo nĩ waiguithĩka thĩinĩ waku, nyita ũrĩa ndĩrauga, angĩkorwo nĩ waiguithĩka thĩinĩ waku atĩ niĩ biacara ĩno yakwa rĩ ndĩtheremaga, nĩ ng'ang'anaga nayo, na nĩ ngwenda kũmĩdedicate kĩgongona-inĩ, uga nĩ ũkũgũra speaker nĩ tondũ wa biacara ĩyo, ũmĩrathimithie, ĩka guo. No bũrũthi ndũgeke guo, tondũ bũrũthi nĩ egũkora akora atĩrĩrĩ, gũra speaker nĩgetha biacara ĩthereme. Ndĩgũtherema tondũ ndoneka ũndũ ũcio. Nĩ tondũ nĩwe waiguithĩka thĩinĩ waku weka, tondũ nĩ wathwo wĩke. Wĩke na kwĩyendera kwa ngoro That's the yaku. point. Ndũgeke ũndũ tondũ nĩ wabocwo. Angĩkorwo nĩ ũguo nĩ ma family ĩno itũ kwĩna maũndũ, nĩ ngwenda tu kwambararia kĩndũ kũrĩ Ngai, nĩ ngwenda kũruta mbeca ici kũrĩ Ngai, ndũkarute tondũ nĩ werwo ũrute. Ah ah, nyita wega mũno, ona ũtarutĩte, Ngai no agũkũre ũkae gũcokia ngatho. Ngai ndarabatara mbeca ciaku nĩgetha akũhonie. Ngai ndarabatara mbeca ciaku nĩgetha ũhike. Aca, no uge niĩ ndĩna relationship, na tondũ nĩ ngorwo thĩinĩ wa relationship ĩkagwa rĩ, ni relationship ĩno mwathani nĩ ngwenda kũmĩdedicate kĩgongona-inĩ, na nĩ ngũruta kĩndũ kĩgongona-inĩ. No ndũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩu we ithe ndũrĩ na relationship ĩyo ũtangĩruta 42. Ngiri 42. Ona ũcio mwanake nĩ mwatigana. Ona ndĩronio arorete Ĩyo nĩ manipulation. Atĩ ona mweri ũyũ ndwĩthira. That's the point. Wĩkĩrwo wasiwasi ũgakombe. Ĩni. By the way, kũruta ti mehia. No ndũkarute nĩ kũmanipulĩtwo. Ndũkarutwo tondũ wonie kũruta kũu nĩkuo kũrabunja magongona. Kĩrĩa gĩbunjaga magongona nĩ igongona rĩa Kristo mũtharaba-inĩ. Nyita wega mũno. Then no uge kuma hau atĩ niĩ biacara ĩno yakwa, kĩhiko gĩkĩ gĩakwa, family ĩno itũ, tondũ niĩ ndakorwo gwitũ twĩna majini macio matũgiaga. Ĩni ĩni kabisa. Ona tĩri ndũrutaga kĩndũ. Ndũrutaga kĩndũ. Ngũkũ ngũkũ niĩ nĩ ndwarĩte nginya matumbĩ kanitha, ngĩrathimithia ngũkũ na ngatwara kanitha na igakua na nĩ ndwarĩte. Ngai. That's it. Nĩ igana manatwara nginya ngũkũ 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 ti mbeca ngũkũ. Niĩ ngĩkĩoya andũ nginya matwara marĩ matwara njaũ kanitha na ng'ombe ciĩ igakua. Tondũ amba ũtige kuona ũguo, amba wone ũrĩa Kristo ekire. Gwakorwo na mentality Kristo nĩ anjohorete maũndũ maya mangĩ mothe. Wĩtĩkie ũrahorwo maũndũ-inĩ maya mothe nĩ tondũ wa Kristo. Ũrakorwo mĩrimũ-inĩ nĩ tondũ wa Kristo. Ũrahorwo maũndũ macio nĩ tondũ wa Kristo. Rĩu kĩrĩa kĩngĩ ũreka rĩ, ai Rĩu tondũ- ũragĩka baadaye. He andũ maranĩria haha Facebook. Rĩu ũmwe ndona auga atĩrĩrĩ, atĩ ndigacokera rĩngĩ ma. Nĩ nĩ harĩa. Na acokia ngatho atĩ nĩkĩo akiririe o ũguo ekora video-inĩ ĩno tondũ nĩ yamũteithia. But eko wĩ hau na nĩ ma biũ nĩ warutire nda, ona nĩ ũrutĩte ithano, Ngai witũ nĩ iyũrĩtwo nĩ tha. Thikĩrĩria, Ngai witũ nĩ iyũrĩtwo nĩ tha, nĩ tondũ thakame ĩyo nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ yaragia. So nĩ ũbatiĩ ũtigithũkanio na thakame ĩyo tondũ nĩ yaragia. Hau nĩ habata. Okay. Ta tuithanie haha ũguo kũruta sacrifice ti ũru. Thikĩrĩria wega mũno barothi. Kũruta sacrifice ti mehia angĩkorwo nĩwe waiguithĩka na thĩinĩ, no ti gũbocwo. Okay, good. Perfect. Hau tũtirarĩrĩria rĩngĩ, hau nĩ twaima. Na tũtiroiga ũũ atĩ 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 nĩ ũndũ kĩ. Ithuĩ tũraria ũrĩa kũrĩ. That's So avoid manipulation. Ithuĩ tũkire haha gũkwĩra ma. Nĩ njũĩ nĩ tũmenagwo nĩ kwaria ma, no ma nĩ njega tondũ nĩ ĩteithagia andũ a Ngai. That's the point. Mũndũ ũkũra agĩtwĩrorera no amekwenda. Rĩu wenda gũthiĩ gwĩtio kĩrori rĩ, Ruta at your own risk. No ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, parking nĩ ya nĩ ũrarĩhĩra parking ĩyo, no hau nĩ handĩkĩtwo park at your own risk. That's it. Rĩu na neana kĩrori at your own risk. Thiĩ ũkombe bengi at your own risk. Endia mũgũnda at your own risk. Ũkumĩra bara na gĩtĩ. Ona wĩneane wĩneane at your own risk. Ĩĩ, tondũ gũkĩrĩ mũndũ ũgwĩtio mbeca icio na akerwo onawe ũka. Nĩgetha ũhike rĩ, no nginya mĩrango yothe ĩhingũrithio. Nĩ niĩ ndĩrahingũra mĩrango ĩyo. Nĩgetha ĩhingũrithio. Ngai. Ĩĩ. Andũ a Ngai maũndũ marĩa monetio haha rĩ, no bahati njega nĩkĩo twĩ haha tondũ nĩ twamahingũra maitho nĩgetha tũtuage maũndũ macio mothe. Yes. He, rĩu rĩ, ngwĩciria tũgũkinyia hau. Nĩ ma. Maũndũ marĩa nyandĩkĩirwo gũkũ nĩ maingĩ mũno, no kĩa bata onokorwo tũtinacokia kĩũria gĩaku, at least nĩ twamba twakũhingũra maitho. Rĩu anyway, false teachings ngwĩciria nĩ cigĩte andũ By the, yeah. na Ngai nĩ ekũmateithia Yeah. na nĩgetha mũndũ ona ahote gũcagũra mũhunjia ũrĩa ũngĩmũteithia kũmũkũria kĩroho. Yes. No ti kũndũ ũrathiĩ nginya nĩ watigire gũthiĩ kanitha nĩ ũrĩa mwĩtirio. Tiga toguo, ona ona ngĩkĩo kĩ mũndũ wonire haha atĩ breaking altars hau ũguo orĩra video tondũ nĩ amenyire haha hekũrĩkĩrĩrio na kwĩrwo nĩgetha ũbunje ruta maita matatũ morĩa warutire kũrĩa. Toa toa ndugu toa dada, ũgakora atĩrĩrĩ, na by the way nĩkĩo andũ aingĩ morĩte kanitha. Yes. Tondũ kũu no gũbunja. Ĩni. Kwaragio kaũndũ ũkona Sunday. kau nĩko ndĩragerera. Nĩko kau. Ũkaigua gekũrĩka atĩa, bunja, ũgwĩka atĩa? Gũtũra Sunday gũbunjagwo gũbunjagwo, ona gũtirĩ hĩndĩ kũhunjagio Kristo, gũbunjagwo Sunday Sunday. Kwĩ mũndũ Tathikĩrĩria. atĩrĩrĩ, betting ĩtwarĩtwo nginya kanitha-inĩ, we hana ĩkĩrĩte nginya betting tondũ Kamũka kamũkarĩkia gũbunja rĩ, Sunday gũbunja Sunday gũbunja na kamũgĩ na kĩrĩa nginya gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo ndamĩta betting, tondũ rĩrĩ, ũthiĩ gũkũ wĩrwo bunje, ume kũu ũthiĩ wĩre mũhunjia ũngĩ niĩ ndiateithĩkĩire kũu, ũkĩrwo ona gũkũ nĩ gũbunja ũgũbunja. Ũthire karata na gatiraingĩrana, o ũrĩa ũrathiĩ gũbunja noguo kũrathũka makĩria. So we need to also think about such things. Na ndamenya topic ĩno no nginya ũkorwo na kĩrĩa. Githĩ ndiakwĩra nĩ mũtumia ũranjĩria atĩ hoe ahorera kuma iwe anjia niĩ mũhunjia nĩ kũrĩra ararĩraga anjia niĩ mũhunjia. Ona wiki igĩrĩ thiru rĩ, he mũhunjia ndĩronete YouTube. Na ndamũhũrĩra rĩ, aranjia no bunjire. Na aranjĩra ngũruta kĩndũ kĩna na ndutĩte ndutĩte rĩu anjũragia no ngũruta guoko gwaku. Ngai na ngwĩciria ona haha nĩ tũrĩaria ũhoro wa giving. Yeah, by the way, nĩgetha andũ mahote gũtaũkwo it first fruit giving ciothe na twarie ũhoro nginya gĩcunjĩ gĩa 10. Ona tiga ũbalothi, nĩ tũrĩaria ũhoro wa sacrifice, no sacrifice iyo nĩ tũrĩaria ũhoro wa power ya sacrifice, nĩrĩo ũbatiĩ gũ sacrifice. Na ngwĩciria twarĩkia topic ĩno no tũingĩre o. No problem. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ power ya sacrifice, by the way, nĩ kũrĩ power, ndũkarĩkĩhĩngĩcania hau, nĩ kũrĩ power ya sacrifice ũngĩiguithĩka, tondũ nĩ kũrĩ andũ maiguithĩkaga makoya nginya ngari ciao magatwara kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maiguithĩkaga makarathima mũndũ nginya na maithikiri. No ti wĩtio. Ti wĩtio. Hau nĩ wega, ti wĩtio. We Ngai agakũiguithia wĩke. Gũtirĩ kĩndũ kĩega to iguithĩkĩte atĩ nĩ ngũkoroga harĩa kanitha-inĩ hothe. Akorwo nĩ gwĩtio rĩ, mũndũ nĩ acoke na mũciĩ. Akorwo mũciari nĩ etĩtie rĩ, rĩu ũcio nĩwe ũratwarĩra, no ti gũkũ ũretio. Ũkĩenda mete niĩ ngĩkĩra mũtumia njenetirio nginya nuthu mirioni nĩ mũhunjite kũgweta rĩtwa tondũ ndarĩhĩire haha. Ndarĩhĩire gĩtangatho. So ngwĩciria ũkũrĩkĩria hau. Yes. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria after this, so nĩ njũĩ nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ. Mũno. Thimũ nĩ igũka. Na tafadhali wahũra thimũ ndũkanjũrie kana no gũbunja. Na ndũkorie ũroya cigana. Ngũka na cigana. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. So tuhe namba ya thimũ na kũrĩa mũndũ angĩkũnyita, nĩ njũĩ nĩ ũthiaga live hwaĩ-inĩ. Yeah. Nĩ gũtũra thikũ iria ũthiaga live na ona nginya Sunday service. 0726 511 782, 0726 511 782. I would like to call upon domestic, both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ, na ona ũkĩigithia menya nĩho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombĩrĩire, narĩo itũũra rĩa Thayo Gardens Konza rĩrĩ o haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 nĩ 1.3 million cash ũrĩhe na mĩeri 3. Installment nĩ 1.4 million ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Plot ici irĩ na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kũgerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation.